Mwendo wahingũra mũrango mbura nĩranjurĩra nja kũrĩ na heho hingũrĩra ndonye tiga kũnjĩra mũrĩ na ũngĩ ũcio mwĩnake ti cimba reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa moko mwendwa nĩndĩraigua ũru ndĩohaku mũrango-inĩ wendo na gĩkabu ngũreheire mwendwa mwendwa nĩndĩraigua ũru ndĩohaku mũrango-inĩ nyumĩte o Nyĩrĩ ngũreheire wendo mwendwa wona kĩongo kĩanoka ngũingĩra na mũrango wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni mwendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni karate ngũmĩrũa ndukanie na judo judo ciarema haki nĩ ngũrũa na itĩ ciarema mũtihĩtia ngomongo kila nikija mpenzi wasema tuna mgeni ni mgeni gani huyu hana kwake kila nikija mpenzi wasema tuna mgeni na ni mgeni gani huyu hana kwake mwendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni karate ngũmĩrũa ndukanie na judo ingĩrema nĩ ngũrũa na wona itĩ ciarema mũtihĩtia mahiga Honey, you have covered my heart in no direction. Honey, have mercy, baby, have mercy. Honey, you have covered my heart in no direction. Honey, have mercy, baby, have mercy. Mwendo wahingũra mũrango mbura nĩranjurĩra nja kũrĩ na heho hingũrĩra ndonye tiga kũnjĩra mũrĩ na ũngĩ ũcio mwĩnake ti cimba reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa moko kaĩ we mwendwo ũtarĩ tha nyumĩte o Nyĩrĩ wendo na gĩkabu ngũreheire switi mwendwa wona kĩongo kĩanoka nĩ ngũingĩra thĩinĩ wona ndaingĩra thĩinĩ gũtirĩ ũndũ mũtakuona mwendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩ mũkuona nyoni karate ngũmĩrũa Iko. Ni ũguo ithe wa ndegwa. Kona wogĩka atĩa? Nĩũkĩra aranja. Ikuja mũrango. Ni ũguo. Gĩtagwo Hekro Mwangi, njamba ya rũrĩng'ũ. Mwendwa, hingũra mũrango. Nĩ Hekro Mwangi, njamba ya rũrĩng'ũ. Hingũra. Mwendo wahingũra mũrango mbura nĩranjurĩra nja kũrĩ na heho hingũrĩra ndonye tiga kũnjĩra mũrĩ na ũngĩ ũcio mwĩnake ti cimba
reke nyingĩre thĩinĩ tuonane moko kwa moko. Wendwa nĩ ndĩraigua ũru ndĩohaku mũrango-inĩ, wendo na gĩkabu ngũreheire mwendwa. Athuri gaka-rĩ karathaithana. Wendwa nĩ ndĩraigua ũru ndĩohaku mũrango-inĩ, nyumĩte o Nyĩrĩ ngũreheire wendo. Ndĩrĩ na rũrĩng'o atakĩrĩ haraihu ndũcoke maguru. Wendwa wona kĩongo kĩanoka kũingĩra na mũrango, wona ndaingĩra thĩinĩ nĩmũkuona nyoni. Ngangĩingĩrire tene. Wendwa wona ndaingĩra thĩinĩ nĩmũkuona nyoni. Karate ngũmĩrũa ndukanie na judo, judo ciarema haki-inĩ ngũrũa na itĩ ciarema mũtihĩtie ngomongo. Ngomongo cioka mũtihĩtia gatego. Kila nikija mpenzi wasema tuna mgeni, ni mgeni gani huyu hana kwake? Wewe umeacha kwako. Ni mgeni. Wewe mbona ukae huko? Mbona usikae kwako? Wewe akoro. Ambe gutiare thimu. Riu gathia gutaima. Era karaiga atiriri. Ati kiongo kia hiyo hamani. Ngoingira na murango. Ndimuhure karate na judo. Na ni uramenya kwina mugeni. Na hendu arari ogwenja. Na ni uramenya of course muhiki tondu korone njaki wi kuu ri. Ungire muhingurire. Ni uramenya ni gatonyo gi kuu. Angiramba kugonio kiratu. Na nona hekoro yana gacamindo. Arakora mucembe. Kuu thiini. Kimundu kiigana uu. Ati ukihura judo na karate. Ati ari hutĩtie ku. Na aramba kwaria. Na mucembe no gũgũikarĩra tu. Agĩcoka korwo. Ana yoko suna. Agĩcoka korwo. Nĩ ararĩte mboco itarĩ njega. Aringe ng'ima. Wone kĩbi. Ĩyo nĩ asthma. Ũthia. Hau na hau. Ũheagwo inhĩra mwaka. Ya kũruta ngasi mwĩrĩ. Ta mboco. Inhĩra. Aitumbe. Kĩora twĩra Nĩ mũkuo. Rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka TBT. Ithaa rĩrĩa wetereire njorua ya kothi, ona ni no njetereire kũigua rũgano rwa njorua ya kothi, nigetha angĩkorwo nĩ ũraigua manze mimi muso. Yes. Nimefika mwisho. Nasikia manze ni kugwana. Nasikia life imenibo, imenipeleka teke. Nasikia ni kugumu. Nasikia tu ni give up. Actually, tafarara ya njorua ya kothi nĩ ĩtũmĩte nganyihaga mũno. I've not story iria ciothe ndanathikĩrĩria ndikinyĩte ona kuota. Atiga kuota. Hukuonia na tagaka. Dikinyete ona taha. A pinch. So I've learned to shut up. Yes. Nona. Gakiraki. No ke humble. Ukanyiha. Ukamenya maundu andu mageragira maundu. Dikinyete ona hau. Na most of the stories zicirago haha. 90% kana 50%. Yes. Matikoro makinyete hau. Kana ona tahaha. Koguo ri. Na githio ndrona hau ni hega. Hau akirega biu reke njorua yuke etumiririe. Ndureke njorua yuke to harugano etumiririe. Tuone ure guguikara. Wala ithu tumite okuraihu. Thaa ithano na ndagika 27 rugathengenie njitagwo muthoni wa Kirush. Na ningetwo Chef Gathemba the Kingpin. Ate muthehia na Justice. Lady Justice. Ugikira kinyamu kira mekira mutwe ri. We wakiambia gutua macira riu. Ndaje gotue ningĩ hathuri marore na hamwe ũngĩtuĩka jaji kaba ũguo watũria kĩ kũhira na ihuna ndonateithia thĩiniĩ ende na ibata kũhira na ihuna ndonathi kũruta mũtumia ciara thĩiniĩ ndareherwo assault ũkahũra mũtumia thĩiniĩ maingĩ muoha ithuothe nginya tiga umuragwo ate nginya pupu inge muha murore na hamwe nginya kurora mutumia urubara ukoha gucogotha iretu no kura mutumia kuciara ciana na guku muratu ciarithira na ndurarera guteithia inge mugatheka biru mucuria macugwo Shoshorodi. Na ithuĩ tũrĩ arũme tũkanyitana hamwe. Atĩ ũgĩthiĩ kũhingũra nyororo ũguo.
ugeciria waririkana jaji muthoni igotiria jaji muthoni haria makandara cokageria ingatho ni ndirahura hekro mwaki haha reka twenda thu twa intana hamwe twacokeria Ngai ngatho koguo na kiu kirathi ndukanoywo hutasoma wewe ukanika ni uhana kaikaraga uguo karora uguo andu ngithikagiriria cira alikupiga mara ngapi alikuwa na mara yake walinitukana sana jaji na tondu ndetegera tumia nio manuma muno tumia wamona no megucoka ona ngituka jaji matinge kwenda ni aranjohaire muthuri kabla chukwana na huyo mukurino maraya mwanamke alikuwa na mukurino mwingine ana kampole alinitukana sana watoto walilalia njaa mwezi moja wewe ukaba kuga woho bila fine ona tutirathikĩria cira ũcio you are hereby sentenced ingeia Naruto ingerathikĩrĩria mawatho watirwo gĩthikĩrĩria Naruto ndari watho athikĩrĩria ona ndwenda apiro kura apiro ayayaya ingĩhũthĩra nginya mbeca ciakwa athuri mahoyo hadafu mohwo ĩni marere ciana kĩrwagĩ rũu na nĩ rũramenya he mũgeni ũroka thengio Ngai nũcio tũkũhia na karango no koetirwo agĩrwa biũ okone mundu ra spy ngimuha morera hamwe okone drone erwagirura ituga na rwambirie tene tondu rungorire haria ithano na nuthu mathaa ukimenyithio ni Phyllis Mbuthia Foundation. Phyllis Mbuthia Foundation makinyitirire ciana inya njugi ciena max magana mana na ciumite micii itehotete kioneki gikuhinga niwe na gutua rwimbo ruru githetiwe Ngai taskiza yaku dial *811*101# dial *811*101# githe tiwe Ngai kavagala usine dokira kavagala muthenya ndiwira kavagala waine ngikoma kavagala magesi damuiga ire biũ rĩu mwana wakwa ndakĩmocani ndĩmũheago kavagala magesi damuiga ire biũ rĩu mwana wakwa ndakĩmocani ndĩmũheago right very good ona ithuĩ tũrauga no kavagara karainĩre mwena ũrĩkũ ekau all right thank you so much turathie na mbere na gucanjamuka macini ni aikara uguo india kura no irihia no uguo india kura kanyamka kamerona hau gaka karwagirwa biũ ore drone ukadevi wanyina wa gatoto tafadhali na tugithie na mbere na gucanjamuka ni wega gukwira atiriri Raha Premium Home Baking Wheat Flour yes one mutu wa ngano mutu multi-purpose oh yes ati no uruga naguo mandathi yes no uruga naguo mahamri yes shafashi igue kira giothe rada kirugagwo na mutu nginya keki igue nikio witagwo Raha Premium Home Baking Flour multi-purpose taru rucio Ngai atukinyaniria na ni agatukinyaniria muthenya wa rucio tugakorwo twi kundu gwitagwo raunda ya Kariobangi pale Mathare konsi hakuhe na thukuru wa Moibes yes hau niho tugakorwo muthenya wa rucio hau niho tugakorwo tugicanjamuka tumagaretie ni Joy Millers Limited kavagara tugikurehera mutu wa kavagara nigetha uone wambe ucame first and foremost yes twakona ngima ucoke uria keki bebe agwetheire nginya keki erugetwo ni Valentine Cake House na mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat yes taigwe mwana ucio tunengere andu keki ugu nigaka ku gatagataine kandu mulango watu wa Huruma John Saga raunda hapo kwenyewe Geto ruka isa dingine uenda Kariobangi South Karogosho Laiti kore gwetagwo Dando kore kwa Bawadwa area ya kwa Bawo the moke kia Maiko watu hata ando makauma nginya kundu kurena muno twaritie nao ando makauma nginya XC Molem kogwothe yes ni ukeyumeria twina mutu muingi muno ndirakwira the question is will you be there to get your unga upate unga yako ya chapati upate unga yako ya samosa
kabagara mutu wa ngima turakora ni grade 1 sifted maize meal. Yes. Na riu wona oguo atakire ndungi niguo agire kuria mutu urakuhunia no gaguteithia mwiri ni to kuhuna tu ngano eno kiria ndirenda gukwira undu wa mbere ukiria ngano eno guku ni kuhire othondeke uria muthondekaga ngano eno wa mbere ukiria mandathi Edi gathenge haria ni hindi araria rwimbo ni hindi araria rwimbo ni hindi ru arakunya ngita proper haria uguo tutirenda mboeke ukiria yes uguo niguo tukwendete akiriki uguo uyu karangu wa muraya na ranunga ndoha yako umete ndoha akona jet lag akainaga na cieko aha na nä må timå twarä wega thutha å yå koguo akainaga å guo ä kä rä te akä-roraga nä a kana thå ciake i hau akä-roraga nä aya aha å kä rä kia å guo å cio wa ithaka wa Jane Karaiko master himself onake nä agakorwo na jetiragi tondå gåkorwo umä te kå ina må githi å må thä Naikuru ti jetiragi å cio nä toro koguo rä u nä guo kå hiana nä å keyumä ria tå canjamå ke nawe tumagä nä Joy Millers kabagara na tå kaumagario nä må tu wa ngano twä na mä tu mä ingä må no makä ria tiga yo tå hetwo nginya nä Joy Millers tå kongererwo mä tu nä andå metagwo Odi tå kongererwo mä tu nä mä mbungo etagwo Gakuya CS Moses Kuria Mark Mwenje Media Max kameme kenyewe maundu magakorwo me very good and very nice tucamania rucio from 10 am haria rauda ya Kariobangi tucanjamuke hamwe na Kariobangi ni kuri thukuru wa Petans ni magatwira okoragwo ku by the way ni magatwira the specific location haria cukuru wa Petans kuri ni tutwaranaga karugendo gatakoragwo ke very bad ni magatwira thukuru wa Kariobangi wiko ni magatwira kana mari ona campaign ya usikae idol ingia usome mena kana no mature mena ira sponsored courses kana mane ona cio mature kana no mareka career guidance Shokio Ngekendora uguo tukiaragia ndakeriwa atiriri nyame kware ndariwa atiriri aikideka na marakwera usikae idol karada igira kure kwina short courses ni tukoretwo tukiumagara nao na tugathi tukaingira mathukuru-ini mao tukona ni kundu kwega ungihokera mwana waku wenda kumenya branch rire hakuhe nawe te oraigwo tukirirwo ya Kariobangi ni tukerwo hari uri tugihure namba eno ya thimu 0707 49390 again 0707 49390 say that again 0707 490 390 kabisa vuta mkia hihinya star 675 hash mathaa majorwa ni makinyu cagura vuta mkia warike ucagura vuta mkia etha kiondo thiini wa kiondo kiu gura tigiti ucoke utanye kurigia wihotane ni kwandikirwo ndumiriri wiro kanwe warigia urehotanira hau thiini wa vuta mkia urehotanira hau very good tutanaikiria tondu ni njui mugeni witu in a minute ni agokorwo agikinya just a minute mundu gwitwo Stacy ni ndirenda kuheana pole kuri family ireto ya Pastor James Macharia Kariuki ni ndirakwirire Pastor James Macharia Kariuki ni muratawe wa mundu gwitwo Kirumba witu na Eunice wake na family yo yothe mundu gwitwo Uncle George Mr. Gateina ari agi family yo muratocio wa uhurukite witagwo Pastor James Macharia arahurukiire kuria gwitagwo USA na turero mishemanio ni kuria kuretwo All Saints Cathedral All Saints Cathedral gukuri kona mishemanio thaa 11:30 nginya thaa 2 cia hwaini na ndiramenyithio mwiri ni hindi uragithagathagwo gubanga uria gukinya guku maybe kuma the 19th of this month na riu kuma hau ni tugukorwo tukimenyithio muthuri ucio akahurukio muthenya uriku ugwitwo Pastor James Macharia Kariuki ni wakuria Rimuru koguo ni ahurukite family yake tukamihe pole sana matongoretio ni mutumia wake witagwo Charity Wairimu Macharia na ciana ciake Veronica, Anthony and Samuel family ona arata mwamukire pole citu muno makiria tondu Ngai ekaga wendi wake koguo aikoronete ni wega oi Pastor James Macharia Kariuki
tukakiuga ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngai amahe thayo. Yes. Thayo o reu makuri Ngai we mwene. Eni ona muthuri ugitwa Muske Munyari nirega gutigwo ni mutumia wake Lucy Wanjiru Muhenga. Yes. Na rucio muthenya wa Saturday kwina igongona ria celebration of life. Yes. Kuria gwitagwo Foothill School Kipipiri muthenya wa Saturday thaa 4 cia rucini. Ngai agitukinyaniria Mheshimiwa Amos Kimunya ni tugoka kuu tunyitanire hamwe na family yaku na tukauga Ngai ahe Lucy Wanjiru Muhenga kana Mrs Amos Kimunya kihuruko gitathiraga. Koguo ndiragiciria uguo niguo gugikaire na ria othe maracakaya tukamahe pole citu vuruta mkia na njorua ya kothi hihinya star 675 hash cagura vuta mkia cagura kiondo kiria kwenda thiini wa kiondo kiu gura tigiti utanye kurigia wihotanire hau thiini wa vuta mkia thiini wa vuruta mkia.
wa 7 mwezi wa 7, miaka zimepita 17, humu duniani nishajipata. Mimi niko nilivyo, sina baba wala mi sina mama. Ati nini? Siwezi enda mbali, mi najificha, nachoka kujificha, najitokeza. Mimi niko nilivyo, funga virago vyangu naenda mbali. Sijui nifanye nini, niende wapi? Watena ni mimi, nimwite nani? Mimi haya, twende. Sioni mwana nyinyi mwanikimbia, sioni mwana nyinyi mwanidharau, sioni mbona nyinyi mwaniepuka. Mimi niko nilivyo. Mbona thank you. Mbona wakati Mungu aliniumba, alipanga mpango wake, kwamba mimi niwe jinsi nilivyo. Mbona sasa munidhamini, waniona kama sifai, sikuchagua niwe jinsi nilivyo. Nikitembea barabarani, macho umenikazia, ati mbio mwaniondoke, mimi ni kama nyinyi. Oh my. Mbona mbona kwa nini mwaniepuka? Na mimi ni kama tuwe, na mimi ni kama tuwe. Kwa nini wanidharau? Kwa nini wanidharau? Na mimi ni kama tuwe, na mimi ni kama tuwe. Kwa nini wanikimbia? Kwa nini wanikimbia? Na mimi ni kama tuwe, na mimi ni kama. Thank you so much. Oh, thank you so much. Leo moja korenga itongoro na tutiaretie. Uru anyua muthikeria kameme. Ona mundu ni arigaga uria mwendaga. Now you are telling me you are cutting onions. You cut and don't write to me. I told you. Thank you. Asante sana. Goko ni metaboine ya kameme kayo kamwe gitugicanjamuka. Haya, muthenya omothe twina the one and only Denno. Na ni aramuria nyinyi sasa mnanidharau kwa nini na mimi ni kama nyinyi? Mbona mnakatakata vitunguu na mimi ni kama nyinyi? Tugayane rugano rwa Denno. Na korona wona nie ndamba kumutuga na a Valentine cake because he's our guest after Valentine's Day. Goko ni gwa kameme kayo kamwe gitugicanjamuka ni gatho waratuthikiriria we goko Kenya na kuraya na Kenya. Niye jetagwo muthoni wa Kiruba na niye ngetwo Chef Gathemba. Niki ni ikurire gacati gaku no ora mwera ate cut onions. You should pass love to my emoji share love to Denno na ne joe ni undu wa tha cia Ngai. Ni tukugana rugano rwega, ni tugutwarana wega tondu Ngai ni watha nyingi. Ni tukuigua rugano rwake. Weri ukoragwo wikaire hau uture wicokagia riu ndutigukigua nake Denno kana anacokia na nikio eguko ni umwe wari ni umwe koinire nyimbo icio waigua keina mbona na hena rũngĩ rwa story yangu na ingĩ nyingĩ tugukorwo tukiina no mothe makiria ndrenda tugayane rugano rwa Denno. Korwo Denno no ugaruruke ohiene to renda kundora na mweno one ucio tina kuu muno hau kai Denno ma kai na githe ndigukwirite ndrenda gugutiria wathaitha muno Ndigiatira. No ngioka. No ngioka. Na wakia live yaku. Tungiakorwo eri. Ni ndiritie Denno na ndigutiritie na uru.
nĩ kwenda kweria Ngai ahe hinya wa gukorwo ngithikiriria rugano rwaku nawe nĩ mana ngakena muno tondu umuthi ni woka ona ni ndakena muno ni ndoka na nĩ wona ndinagũtĩria umuthi ndũnandĩria no thĩna waku ũkinyire thaa 3 na in fact nyonire ta ndĩraraire gũkũ ũkĩrotara kameme nyonire ta ndaire gũkũ na ndona ta ndona mũndũ ta gatonye na guka wa Nairobi ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ o ngeithi tu nĩgetha twanjĩrĩrie hau Denno mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ nĩ ndakũgeithia mũno o harĩa hothe ũratũthikĩrĩria na onawe ũratwĩrorera gũkũ nenda-inĩ nĩ ndakũgeithia biũ na ũigue wĩ chonjo nĩ niĩ ndĩ gũkũ nĩwe wĩ kuo nĩ niĩ ndĩ kuo na ũmũthĩ ndũnatĩrio na ndinatĩrio na gũtirĩ na ũngĩ in fact these 2 hours nĩ niĩ mũgũthikĩrĩria biũ no niĩ nawe wĩ gũkũ no niĩ we give thanks to God thank you Denno muthenya waku nĩ wagĩkinya ndoka na nĩ wakinya after so many years nĩ ndoka na wĩ mwega na nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ mwega wĩ njorua itũ ya kothi muthenya wa ũmũthĩ ndiagĩkuona ũkĩrĩ chonjo no nĩ ũranyona ĩni kĩroho amen na chef oi guys no karibu sana chef ne akoragwo wa kũruga kana gũthiaga aruga orimũ koguo nĩ kũ imagine ũrĩa hiana no nĩ ndakũgeithia na ndaigua wĩ chonjo o kũigua guoko ĩni reke tũkĩanjĩrĩrie ta tũhe marĩtwa maku Denno marĩtwa maku ithuĩ niĩ ngwĩtaga Denno andũ aingĩ makũĩ Denno marĩtwa maku mothe nĩ marĩkũ niĩ njĩtagwo Dennis Karanja Njoroge haya Dennis Karanja wa Njoroge na baba itũ etagwo Njoroge koguo na maica etagwo Adrian Njoroge very good very nice no ciarĩirwo kũ Njoroge witũ o haha hakuhĩ Kangemi haya wĩ wa Kangemi wĩ mũzali wa Nairobi ndũnaigua Kangemi ni kazaliwa ndaciarĩirwo Kangemi Kangemi kazaliwa waciarĩirwo Kangemi kũrĩa gwĩtagwo gĩcagi nĩ iwe matho gwĩtwo atĩa Wini wa Njirũ iwe matho egwĩtwo Wini wa Njirũ Karanja na mũthea waku nĩwe gwĩtwo John Njoroge Thandi aumaga Thandi ũcio nĩ moto moto ya kwendea mbali ũgĩciarwo nĩ Wini Karanja Wini wa Njirũ Karanja na Mr. Karanja Thandi Mr. Njoroge Thandi waciarwo wĩkana ka kaigana gakeri second born na waciarĩrwo Kangemi gĩcagi nĩ harĩa hetagwo Sodom rĩu nĩ mwena ũcio ũngĩ Sodom by the way nĩ stage twacukagĩra tũgathiĩ rĩu nginya gĩcagi ĩni koguo ũgathiĩ rĩu mwena wa gĩcagi aciari aku mararuta wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo gĩciarwo tondũ nĩ njũĩ rĩu karũgano kau nĩ ũgĩkoĩ proper rĩu ndaiguaga anga mathe nĩ akoragwo na kabiacara endagia macuka na mzee rĩu ndagĩkoretwo rĩu nĩ hĩndĩ akĩrĩkia college na nĩ athiĩ kũrĩa Kenya Power gwa thitima Kenya Power department ĩrĩkũ thaa icio Kenya Power kũrĩa gwa transport dereva ona ndarĩ dereva anga njiguaga arĩ foreman arĩ foreman nĩwe wacithondekaga kũu arĩ wa Kenya Power mawiring ma ngari nĩmo ekaga kũu ngari cia Kenya Power very good na rĩu we waciarwo wĩ second born nĩ ũgũthoma nĩ ũkũingĩra cukuru ona tiga gũthoma kwanza twathamĩra Rũngai ndĩna mĩaka 2 mwathama Rũngai kũgũra kana kuma gĩcagi kana rĩu twagũra Rũngai na twathama na tũgĩthamĩra Rũngai rĩ gũtiakũrĩte mũno hiti kũu nĩ ciokaga na nĩ njiguaga no ciokaga no rĩu nĩ ciahĩtũkaga na hau nja hamwe na zebras rĩu twaikaraga hamwe na cio kwarĩ mũgũnda biũ kwarĩ mũtitũ kũu no mũtinathama nĩ maũndũ maingĩ nĩ kũgũra mwagũra nĩ mũthee wa thũkũma agũra kũrĩa Rũngai njiguaga hĩndĩ ĩyo ĩka ciumaga 30 mwathama na mũkũrũ waku ciana cianyu mwana witũ wa mbere tondũ nĩ niĩ ndakĩrĩ wa kerĩ nĩwe warĩ wa kerĩ no rĩu rĩ twenderea hanini caiko ĩyo ndĩgũgĩthũka mwaikaikara tondũ mũgũcoka mũhike ciana cigana omwe nĩ ekũongerereka na kĩrĩa yakwa ya gũtuĩka last bond agĩthirĩra hau comfort zone no nĩ ndamĩenjoyagire hanini ũhangĩgoka third bond mwathamĩra Rũngai kũu nĩkuo ũkũingĩra natharĩ kana nĩkuo ũkũingĩra cukuru rĩu rĩ ndikũingĩra kuo natharĩ tondũ gũtirĩ special school
kuria Rongai na ndaciarwo kwanza riu itekuona no anyita waciarwo utakuona na tondu ndaciarwo itekuona ri ndikumenya kana ndirona matiga marikio ratheka ndikumenya riu nie ngukura ta ciana iria ingi no ngarigwo atiriri riria ndi wika anga ndiragutha ruthingo muno ngekora ni ndiragutha itingi kuria nja na riu ri aciari ni mamenyire ndurona ni na ni mageririe muno nginya mathie kuria mahoyagirwo ni uratoro mahoya ihoero-ini ndi munini. Oh my god. Mone kana maitho ni magukihinguka. Oh god. No riu Ngai ndagituite waya yo niki Ngai agitua waya iga atiriri mwana mungithie ku Abagare gukuigata gukoyaga he gukureheire keki ino batheki state toko higure keki ino by the way keki ni thukuria at least muthikirio na ni guhigurete keki ino nigetha at least ondore kahora kwina stress nyingi cia bururi kai Jehova ndirakwira we wi hau wirigoetie hau ati wina homa tokira ta Joyce giturorokete guku ati ndarenda gukacu ati na homa tokira uthi urime tokira by the way tatiga mwirigo uyo uthi urime uthi uhande nigetha ugakigetha twiragwo tukagetha kiria tuhandaga ati riu gugituika ati ona ungihoerwo ona ungithiko tugithomera mohoro ni tukumurengera keki yake that's fine ate matingicoka matakire macoka ndirona magicoka ate nake Jesu amatwe waya ni renge atuire tene. Oh my god. Na ndireciria Ngai ndahitirie muno gwikira muzee kuria Kenya Power ni amenya maundu maya ni ari mona Okay. I already love you. Ore akorethi reke tuthikirie rugano muthe Kenya Power riu ndikumuthekia ringi aca reke tutheke we tutirenda stress. In fact I love it. We una drama ithu twina stress ni nywe mwiku ithu tweko riu co ĩno nĩ gũgĩkĩka ta njĩra atĩrĩrĩ muthe Kenya Power no thitima aratambia na kũrĩa gwake rĩ waya cia maitho cia kijana rĩ itigĩkirwo disconnection kuma harĩa ndainĩ ya maitũ rĩu rĩ rĩu wathiĩ gũtirĩ na special school rũngairũ gũtirĩ nĩ tũthikũ nĩ mathi nĩ ambire agĩthiĩ Kilimani nathiĩ Kilimani rĩ Kilimani school etagwo Kilimani Integrated Center nĩ moyaga ciana cina mawathe ma kwaga kuona rĩu agĩthiĩ kũu akĩrwo gũtirĩ na vacancy na hĩndĩ ĩmwe tũthiĩte Kikuyu rĩ Kikuyu I unit nĩ ndagĩthiaga kũrorwo maitho kana nĩ magagĩcoka hĩndĩ ĩmwe no mũrang'eng'ana no marageria ti niĩ no marageria we ndũrĩ kũu aca we wĩ ngoi rĩu twagĩthiĩ Kikuyu ĩ nĩtwacemanirie na ndagĩtarĩ wĩkuo wanyendire mũno wetagwo Dr. Wood na akĩrecommend thiĩ Thika School for the Blind na nĩho akĩandĩkire marũa na mathe agĩthiĩ thukuru na ngĩrwo nĩ nguoyũ yes rĩu oyo Thika School for the Blind ndoyo Thika Primary School for the Blind kũu rĩu nĩwanjia cukuru boarding school nĩ boarding yes how old are you hĩndĩ ĩyo tondũ I'm 6 at 6 you're in a boarding school yes Dennis Njoroge witũ nginya wanjĩta Dennis gwĩta the sheriff guy waingĩra boarding with 6 years yes tondũ there's no choice hakuna choice hakuna alternative unajua saa hizi naonanga akujai kuwa na alternative ya ati rĩu ciana cina mawathe ma kwaga kuona no mathiage day school gũtirĩ tiga Kilimani nĩ makoragwo nayo na nĩ makoragwo na bathi yes so asubuhi walikuwa na wachukua makamatwara thukuru na hwainĩ makamainukia so Kilimani kama ningeenda Kilimani ingiathire day school
no rĩu gũkũ wathi boarding rĩu ndathi boarding wĩna mĩaka 6 rĩu ũcio nĩwe nĩ mwana wĩ wanu nĩ mwana wĩ wanu na niĩ ndaingĩra natharĩ tondu arĩrĩ no akĩririkana rĩu gũtikĩrĩ special school yes na mathĩ matiũĩ kũrĩa gũgĩthiagwo nĩ wamba gũikaranga gũkũ gũthiũrũrũkaga ĩni oh my rĩu nĩ waingĩra Thika school ndaingĩra Thika primary school for the blind na rĩa mbere ndaingĩra rĩ ndaadmitwo ũguo rĩ ndĩraririkana mathĩ nĩ arĩrire tondu arigirwo atĩrĩrĩ agũtiga kana gaka atĩa nĩ ndaingĩra nursery school na kũrĩa ndaingĩra nursery school rĩ reke ngũcokie thutha hanini na tondu nĩ ndaciarwo itekuona na ndinamenya kana nĩ nguonaga rĩ ndiagĩkora brother yakwa agĩthiĩ cukuru yo brother nĩ arathi cukuru ũyũ mũnene na agoka hwainĩ agoka na karamu na ibuku na ndũ niĩ ngeciria atĩrĩrĩ ndathiĩ cukuru nĩcio ngahũthagĩra na ndathiĩ igua gĩka homework ĩni na ndioĩ kana ndirona na matianjĩrire ndirona na I think ĩyo kitu nĩ yandeithirie mũno maica-inĩ maya ma gũkorwo mũndũ mũgima tondũ nĩ ingĩyũririe ciũria nyingĩ kwaga kuona nĩ ndũ nanyita na hatirĩ mũndũ wa gũgũcokeria na gũtirĩ mũndũ wa gũcokia so I joined Thika School for the Blind ngĩtwarwo nursery school rĩu kũrĩa tigwa gũgĩkoma ngĩkora tũrĩ andũ aingĩ mũno matarona na we nĩ ũramenya mũtirona rĩu ona nĩ kwĩrwo rĩu nderirwo rĩu atĩrĩrĩ gũkũ rĩ ĩtagwo school for the blind school for the blind nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtionaga rĩu nĩ ndagĩkorire andũ marona hanini na andũ matarona view rĩu ngĩmenya rĩrĩ there is a difference between niĩ na mũndũ ta mũthoni ũrakĩona na maitho ma gũkũ thĩ na mũndũ ta niĩ ndĩrakĩona na makũrĩa ũgui kũrĩa kwa nduma no amenya rĩu kũu gũkoragwo gwĩ funny tondũ thitima ingĩũra kũu nĩ niĩ njugaga matimenyaga kũrĩa mũiko rĩ nĩ niĩ ngĩiraga anyway gũtũrwaria ũtuĩkanagia nduma-inĩ kũu akĩrĩ niĩ njugaga kũu tondũ ndũrĩ wonaga ũtheri aca ona ndiũĩ ũtheri nĩ ndũ njiguaga mũkiuga colours niĩ njũĩ orange nĩ icungwa ta rĩu ira ndĩraigua andũ marekĩraga redio na ingĩrerirwo ndĩna redio ndingĩmenya kana redio ihana atĩa oh my god but I thank God we thank God yes tũtware kahora tondũ rĩrĩ tũgĩthiĩ rĩu kahora nĩ tũthi kahora rĩu nĩ waingĩra ndaingĩra nursery school werwo atĩrĩrĩ kũrĩ ciana imwe irona hanini nawe kĩrathi kĩrĩa ũkũingĩra kĩa natharĩ at 6 years we ndũrona ona hanini of course ndũkĩrĩ na ũgĩ wa gũkuo kũona kũu nĩ kuga atĩa ona ndikũmenya thaa icio ũrakoma kũu ĩni na rĩu rĩ tondũ ona ndagĩkoma kuo rĩ ndeciragia ndĩrakoma mũthenya ũmwe mũthenya ũyũ ũngĩ ngainũka my friend ngĩũkĩra tũgĩgĩthiĩ kĩrathi mũthenya wa mbere nĩ twathiĩ kĩrathi mũthenya wa mbere na ndonio ABCD na ndakĩona maya no marĩa ndĩronaga mburu agĩthoma no nĩ kũigua ũraiguaga agĩthoma ti kuona ndĩrakĩigua maya nomo gũtirĩ na difference koguo anga twĩ chonjo rĩu ona harĩa ndokire kũmenya ndĩ kũndũ itakainũka ihenya rĩ nĩ thaa 5 ciakinya hĩndĩ ĩyo ya mbere cia mũthenya tondũ nĩ ndakĩhũtire ndamenyerete kũrĩa kamũgate kwanza ndarehaga thĩna mũno ingĩakorire gũtirĩ mũgate na mũgate ũtarĩ blueband rĩu ona nĩ ndoraga ciana ciakwa ngĩyũria atĩrĩrĩ kamara wana nĩ revenge ama kunaendaje anyway rĩu ngĩkĩhũta ngĩrwo gũkũ tũrĩaga ranji anyway nĩ ndakĩmenyerire na mathĩ nĩ okaga kũndora o Sunday nyiterera hau hakororo every Sunday tũrathi gũthũkĩte ũtiragĩra ona tondũ twĩrirwo atĩ reke twambe tũthomerwo mohoro kai na rĩu rĩ tũrĩthiĩ rĩu twĩ natharĩ nĩ twĩgũkorwo twĩ muoyo tũngĩgakinya harĩa rĩu arĩ haha oka tũgũkorwo twĩ muoyo no wega gũkĩũrĩria macambĩki ningĩ no nginya nĩ ũgũtũmĩrĩria nyiterera hau ũka ndano inaina ndano ina
Matha ukamye viole Petanza Technical College. Netra congratulate arutwo othe aria marekire form 4. Petanza tutigikurekia na nekio kimeni nege gitwina short courses haririe just for you na Shioneta, web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish, Naigeyige. Arutani aito mathomo na quality na mena experience ya miaka mingi. Tosherere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuwe na main stage. Hora Thibon 0707 490 390. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi. If we are actually arguing about the cost, let us quantify how much these people have given us. You at the end of the month, you work to earn a salary, and the man we rely on the ground is not earning anything. Rais uangalie vile tunaweza fufua hii factory ya Uplands, hao watu warudishe utajiri wao. Mambo ya siasa ya 2027 tuachane nayo. Uma uigirireku no shaba. Ishera ria President Ruto matura ngurani ma Murang'a hamwe na Nyeri na aikari a Rorie Kirinyaga gukenerera ukinyanirio kwa utambia wa thitima. Ireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa thita ciemera hobe mwega njitagwo Dan Wainaina. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto riu ni areketie gwikinyia mwena wa Ithanga gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a kuria araruguria tabarĩra ya mai. President Ruto arauga tabarĩra iyo nĩ kũguna mũingĩ wa itura rĩrĩ na mai ma kũhũthĩra na ningĩ mai ma kũrĩma. Icera ria President rĩraingĩra thikũ ya kerĩ na kũrĩa tanyĩtwo gwikinyia mwena wa Kandara, Maragwa na ningĩ mwena wa Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Na ndio sababu mimi nimekuja kwa hii mambo ya maji ya Ithanga, ndio tukubaliane na nyinyi. Jameni, vile hii maji imefika hapa, mimi nataka hata nyinyi watu wa Ithanga munisaidie. Nataka munisaidie hii maji tuzalishie chakula. Kwa sababu tukiongeza eneo ya ardhi ambayo tunatumia kuzalisha chakula kupitia kwa irrigation, ndio tutaondoa kisirani na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na vile vile tutaweka pesa katika Agricultural Finance Corporation ili wakulima waweze kupata mahali wanaweza kukopa pesa kwa interest ya chini, waweze kutuzalishia chakula, ndio tufukuze njaa kabisa katika taifa letu la Kenya. Badala ya sisi kutumia pesa yetu kununua mahindi, kununua ngano, kununua mchele, kununua sijui nini kutoka nchi zingine, hiyo pesa tuweke katika kuzalisha kilimo Kenya, tuwasaidie wakulima wetu. Na thutha wa guikara ihinda ria miaka miingi gutari na mocarĩ Kajiado ya Rugongo, riu thirikari ni yakite mocarĩ igĩrĩ mwena wa Rongai na Ngong'u niguo kwaura muingi murigo wa kuhaga thabarĩ ndaya kwerekera guku Nairobi na ningĩ kuruguria mautungata ma gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ wa Rongai. Kevin Kimaro niwe mwandĩki witũ wa mohoro Kajiado. Atumia aritũ mwena wa Rongai Kajiado ya Rugongo na arĩa hau kabere maraumanagia na kuoha thabarĩ ndaya cia gũcerera motungata ma gũtanahĩrwo na ciana kwegerera gũthĩnjwo. Rĩu nĩ mahũrĩte mũrigo mũritũ thutha wa motungata ma gũthĩnjwo gũkorwo makĩheanwo thibitarĩ-inĩ wa thirikari wa Saitoti mwena wa Rongai. Pande wa theater sisi kama wamama hatuna shida kwa sababu tulikuwa tunatumwa hadi Kenyatta, lakini tumeletewa theater hapa karibu. Mtu yeyote kama akona shida upande wa kujifungua mtoto anapelekwa hapo karibu. Edaracho nora ni afitha thĩinĩ wa theater thibitarĩ-inĩ ũyũ akiuga nĩ motungata mokĩte gũteithia mũingĩ na njĩra nene. Wagonjwa ilikuwa inabidi wasafirishwe Kajiado ambao ni mbali sana, na wakati mwingine Kenyatta na Bagathi, lakini kulikuwa na changamoto ya tunafika huko wagonjwa ni wengi. Kwa hivyo wakati ilifunguliwa wagonjwa wameweza kusaidika, kwa sababu kwa sasa tunaona kwa siku tunaweza hudumia wamama kama 4 wa kupasuliwa wa kupata watoto. Bernard Kiprono afitha wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ akiuga na namba ya arwaru arĩa marekinya nĩ yongererekete ĩkĩringithania na hau kabere. To the facility which has increased the capacity of patients visiting the hospital. All these services have
increase the number of patients in the facility. We are handling more than 600 patients inpatients in a month. Na kuona hau kabere gutirari na nyumba cia kuiga mĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Rĩu nyumba igĩrĩ cia kuiga mĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Ngong na thibitarĩ-inĩ wa Rongai nĩ ciakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado, na iria ciũkĩte gũteithia kuona aingĩ marũmanagia na gũtwara mĩrĩ nginyagia Nairobi. Pale awali ilikuwa ni kung'ang'ana, kwa maana kupata moja ilikuwa ni taabu sana. Ilikuwa ung'ang'ane uende utafute moja sehemu ya mbali kabisa kutoka hapa. Ungepata wengine tumeenda mpaka kule Kenyatta, Nairobi, lakini kwa saizi imekuwa rahisi kufika hapa, inakuwa ni karibu, kwa maana hata transportation inakuwa rahisi kuliko vile tulikuwa tunaenda mbali. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kemaro. Nĩ ngatho Kemaro. Aikari itũra-inĩ rĩa Rũrie kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wa thitima gũkinyanĩria itũra-inĩ rĩu. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mogo arĩ na riboti ĩno. Ekari itura-inĩ rĩa Rũrie matarĩria atĩ matũrĩte nduma-inĩ kwebinde rasa no nĩ kũrũmĩrĩra wagi wa thitima, no rĩu mena mwĩhoko wa gũkinyĩrwo nĩ binya wa thitima, no nĩ thutha wa ikĩngĩ cia gũtambia thitima gũkinyua itũra-inĩ rĩrĩ. Tũtirĩ twagĩa na ũtheri ũrĩa ũkĩte, tũna mwĩhoko mũnene atĩ nĩ tũkwarĩo nĩ ũtheri wa thitima, koguo nĩ tũrakena tũgacokia ngatho. Wa kerĩ tũruga nĩ wega tondũ ona ciana citũ iria ikoragwo ikĩthiĩ thukuru ithomaga na tandĩka. Itũra rĩrĩ ritũ tũtũra nduma-inĩ, tũtũra tũgũra tũguta twa kĩbaũ twathate, nĩ mũrona nginya uchumi ũrĩa ũthiĩte na mbere, andũ matirevota ndeto cia maguta ona makũrĩa nĩ mararema. Nĩ tabarĩra ĩkinyanĩre rungu rwa ũtongoria wa mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, gũkũ rĩu ekari magĩtarĩria mwĩhoko wa ũkũra kwa itũra rĩao, kuona gũkinya kwa thitima nĩ kũgũtethereria ekari gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Itũra nĩ rĩkũraga ya thitima cioka security, nĩ tũkũgĩa mabundi ma thitima gũkũ, tũkũbota wa nyũmba na twĩkĩrwo thitima, ũndũ ũcio no gũtũteithia mũno makĩria. Ciana citũ na athuri aitũ maikara mecage materu na nginya njuĩrĩ tondũ gũtikorwo nginya inyuthi mathiaga okĩrũgũya na kutusi na akagio. No gĩkeno kĩrĩa tũkũgĩa kĩnene nĩ gũkorwo atĩ mũheshimiwa ũguo atũretera thitima, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, atumia tũrĩthia atĩ smart, athuri aitũ marĩthia me smart, ciana citũ the same. Tũna gatauni kea boguo kareto korwa, koguo korwo na thitima no ciũke no tũbote kũgĩa na mĩeke mĩega inyuci saruni ona mawĩra mangĩ mingĩ no mabote kuigĩka. Tarĩu kũna mũndũ anagĩre kuiga mbucĩri ĩkarema kuigĩka tondũ rĩrĩ ũtheri nĩ ũraga, koguo no tuigue tũkenete thitima ici mũthenya ũrĩ gũtuĩka cia gwakia. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mogo. Thutha wa ndagĩka 50 nĩguo kwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno raha chapati soft ugali kushika gatano gaka ukocemania na team Shanjamuka imwe kwa imwe kuma Mathare haria hoikaine Taraunda. Oho ni ukanegererio rwimbo ni Eddie Gathenke nikiurira Gathenge Waithaka wa Jane kabagara muthenya ndiwira kabagara wa inegi koma no cokio negererio kigoco ni Karagu wa Muraya nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mathare haria hoikaine Taraunda kabagara rũcinĩ ndokĩra kabagara. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, ona we ũratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Nĩ ngatho mũthenya wa mũthĩ twĩna tabarĩra ya njorua ya kothi, mũthenya wa mũthĩ twĩna Denno nĩ atwĩra marĩtwa make mothe nĩ rũgano rwake tũragayana nake. Na ngona andũ aingĩ mũno makĩria magĩkwandĩkĩra much love, they are showing you a lot of love. Thank you. Na makĩria nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩthoma kaũndũ, koguo nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũrehe tabarĩra ĩno ya njorua ya kothi thĩinĩ wa gũcanjamũka. Njĩra cia Petans ndagĩka ĩmwe. Yes, Petans no marathiĩ na mbere na gũkũmenyithia atĩ no marathiĩ na mbere na campaign yao nene mũno ĩtagwo
usikae idle campaign na ha marakumenyithia ati mwako wina muciari wina mwana hau mucie ndugetikire ikare muci mutware kora gwa petans short courses ta plumbing, tourism, IT, fashion and design, interior design na ingĩ nyingĩ na oho no marathomithia utereba o hamwe na computer uguo na maraka career guide to mena career guide caravan na mario na discount ile rathi na bena kuheana no macere ruhonge o ruothe rwa petans akuhi nawe kana hure na beno 0707 490 390 namba nĩ 0707 490 390. Thank you. Niwageithio ni mama boys wetagwo mheshimiwa Anwa Muratha ndageithĩka mena ona akiathikĩrĩirie njorua yako thi kweli arĩa othe maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno Nancy Wangige nĩ ndakuona no makĩria nĩ wega gũkwĩra we mũikari wa Mathare na matũra marĩa marigicĩirie rũciũ nĩ niĩ nawe raunda tugicanjamuka kwambĩrĩria thaa 4 turehetwo nĩ Joy Millers Limited. I tell you aya nĩ athondeki anene mũno mutu wa ngima wa Kabagara marauga he geto tumefikiwa hivyo sasa kesho tumande tugaga nĩ Friday turari horo wa rũciũ na nĩ harĩa raunda ya Kariũbangi rũciũ kwambĩrĩria thaa 4 tugicanjamuka tumagarĩtio nĩ Joy Millers Limited na tutiroka twĩ wika twĩna aini twĩna Eddie Gathenge Karagwa Muraya twĩna Waithaka wa Jeni Bebeti himself na Kingpin himself will be there no wone gĩtoero acuhĩrĩra nĩũkeyumĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka tũgĩkũrehera mwago wa Kabagara Mathare na matũra marĩa marigicĩirie Korogosho Dandora Kariobangi Huruma Mulango nĩũkeyumĩria tũcanjamũke nawe tomorrow from 10 a.m. Higana vuta mkia tucoke kwi Denno na ihenya hinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia cagura kiondo kirio kwenda thini wa kiondo kiugura tigiti ikira pin yaku ya M-Pesa tanya kurigia kuria gwa vuta mkia ukehotanira hau very good Denno ni twacokerera hariwe na ni turakena muno tondu umuthi ni ukumireria andu ingi muno ni thengio na ninde yakena muno na ni twe no ahutiaga keki view geko view and acokia gatho. Thank you so much tucoke kuria Thika School for the Blind ni waingira kuo wena 6 years waingira nathari na riu ni wega riu we wi kuu ni ndi kuu ni wanjia kuhuta no ni uguthoma ni nguthoma at a very young age na wakora towe ndakora tonie na werwo riu guku guthoma uguo na nduonaga riu tatwire karugando ga gugithoma guku ni aciari marariha kana ni aciari marariha but ni wakoraga atiriri it's a mission school riu yarugamiriirwo ni Salvation Army riu mostly ni wakoraga ni macaragia sponsors maita maingi koguo gutire kuingatwo ati fithi yanga ni kuingatagwo rimwe na rimwe tuhe ohoro rimwe na rimwe ni kuingatwo ni ndaingatirwo maita meri matatu no anga ndiathire ndaingatagwo ndahura thimu mathi akauga ndigathi na niguo ngenire ni ndirathi mucigi akauga ndigathi we ni urakena ni uraingatwo ni no ndionaga ta ira make sense muno ndonaga no nguthi mucigi mathi ari he njoke riu kapat kauga guthi muciri kauga ndwacemanirie nako niko ndarakaraga anyway no ni uguthoma ni nguthoma guthoma kuu riu ni guthoma kuhiana atia sasa ni ndathie class 1 ndathie class 1 ri ni nda introduce kwi braille braille ni tuthomaga na dots ukahutia dots tuturumo twitago tuturumo ni tuturumo dots yewe yake hutia tuturumo ukamenya kana ni A kana ni B riu ri waingira cukuru uguo ri no nginya ubundithio braille tondu braille ni method utari wona na ririkana hau thutha ngugite ni tuonaga mabuku na turamu brother yaku ni okaga na turamu na mabuku ni ndirakora riu turandika na tunyamu tuhana tucindano ugekira kibodi-ini handu guo karatathi ugatutheca tukaumira maritwo so I was introduced to braille na braille iyo ri kedute disclaimer njuge atiriri he andu manyitaga narua na he angi kategori ta itu haria ndari mutanyitaga narua mutiraithiria riu ni yarega kuingira ri ngirutwo class 1 ngitwarwo kirathi gietagwo braille class riu ri iyo riu tikirathio giothe riu kiu riu guikara kuu nginya braille kaingira
na rĩngĩ no marathoma rĩu ngĩgĩikara mwaka ũmwe mĩaka 2 ngai nyamũ ndĩraingĩra Denno ndĩraingĩra amathi mahoire nginya manoga rĩu mwana atĩrĩ jameno rĩ o harĩa kaumĩrĩra ngai me mahoya no mahoya rĩu ona nĩ matigire kũhoya atĩ nyone marahoya narĩ ũnyite marahoya rĩu nyite braille no mane ũratũ stress ũkinyire mĩaka igana nyamũ nĩregire kũnyita rĩu ndaingĩra class 1 ndĩ na 7 years yes na dinanina mwaka ũcio wa class 1 wacokio ndatwarwo braille class rĩu kũrĩa braille class rĩ kwĩna twana ndiagĩikara kuo mĩaka 2 tũrĩ aingĩ ĩyo nĩ mĩaka 9 rĩu ndĩ 9 years arĩa angĩ me class 3 atĩ mũkũrũ rĩu ona matirahoya one ai aca kũu maumire marenda ũnyite braille nĩremire ai mwana ngai rĩu rĩ gwathiaga atĩrĩrĩ ingĩaremire biũ rĩ tondũ nĩ yaremaga biũ ingĩaremire biũ rĩ he kĩrathi kĩngĩ watwaragwo gĩtagwo special class kana twagĩtaga green class rĩu nĩ kũregimire rĩu nĩ kĩregire kũingĩra nĩ biũ rĩu nĩ gwetha alternative ĩngĩ ya maica watwarwo kĩrathi kĩu rĩ ũkwanjia gũbundithio tũwĩra twa moko like tondũ nĩ ndagĩtwarirwo kĩo rĩ kĩndĩ mwĩre ũrĩa twekaga reke rĩu tũtheke tondũ rĩrĩ rĩu tũthiĩ gĩkua nawe ona ndũramaka tũtikũrĩra rĩu reke tũigue ũhoro nĩ mũtikĩigue ũhoro rĩu gĩkĩ nĩ kĩremire biũ kĩarema biũ mũkũrũ nĩ matigire kũhoya rĩu ona nĩ maugire rĩrĩ wendi waku Ngai ũroka o ũrĩa kũrĩthiĩ rĩu nĩ waingĩra mĩaka 9 no reke ngwĩre nĩ ndoragio twahinga thukuru atĩrĩrĩ ndĩnũkũ class ũkauga atĩa ngauga 3 mwaka ũcio ũngĩ makanjũria ndĩnũkũ class ngauga 3 kwani we ũtokangi 3 nĩ ciana ingĩ irakũria kwani we ũtokangi 3 oh my rĩu ndĩrenda kũmera ndĩ braille class tondũ ona matikũ understand matingĩmenya rĩu ndiagĩtwarwo green class rĩu nĩ wathiĩ special class rĩu kũu tuokĩraga rũcinĩ tũkamba tũkagũtha rwĩmbo tũgũtha rwĩmbo rumwe kana 2 3 ũguo cia Ngai mũthenya ũkaingĩra chonjo rĩu tũgathiĩ rĩrĩ tũgatwarwo mũgũnda kwarĩ na hĩndĩ ya tũngĩathire kũhanda na kwarĩ na hĩndĩ tũngĩathire rĩrĩ kũrora thungura nĩ mũrona twarĩithagia thungura rĩu nĩ twakoragwo na assistance ya andũ arĩa bado ndĩraingĩra wega no nĩ marona hanini nĩ marona hanini acio nĩo assistance rĩu acio nĩo maratu assist kũrĩa kũhe thungura irio na indo ta icio thungura ĩno wanamĩona na ritho kana no kũmĩhutia ũkerwo this is a rabbit yes na ngaigua ĩna maguoya na tũmaguoya twĩhoe no nyama nĩ ngĩiguaga cama tondũ rĩrĩ every year nĩ twarĩaga thungura every end of year koguo rĩu muokĩra mwaringa rwĩmbo twaringa rwĩmbo 2 kana 3 mwathiĩ kũrĩma na twathiĩ kũrora thungura tũgacihe irio afternoon rĩ makageria braille kana nĩ gagũkĩingĩra nĩ gakũingĩra rĩu nĩ gakũingĩra he hĩndĩ ĩmwe kaingĩrire na kaingĩra rĩ ngĩrutwo green class ngĩcokio braille class rĩu nĩgetha rĩu thiĩ perfect rĩu wathiĩ kĩrathi kĩrĩkũ ndiagĩcoka braille class ndiakiuma special class ndacoka braille class rĩngwĩrire atĩrĩrĩ ndarutirwo 1 ngĩtwarwo braille class nĩgetha ndĩrundithie rĩu wacokio braille rĩu nĩgetha rĩu nĩhote gũ perfect rĩu rĩ nĩ ndaikara kuo ta tamu 2 na wanyita nĩ iraingĩra tamu ya 3 rĩ ndarutwo braille class watwarwo na ndinarutwo tondũ nĩ ndanyita biũ ndarutwo tondũ rĩrĩ ciana nĩ ciaingĩha rĩu there is no longer braille class nĩ yathira rĩu nĩ yathira class ĩyo itũ ya braille class anga yatirwo class 6 rĩu niĩ ũguo nĩguo ndekorire class 2 ndĩna mĩaka igana 12
ndagithii uguo class 2 erofu 3 13 uguo na ndathoma we na ndakorwo kamundu kogi brain rune aingira biu ona ndikauma ringi twagithii twathoma na tweka KCPE uthithinya KCPE very good ndaingira high school nä å kå hetå ka KCPE å kå igä max cigana na må reka ici national exam KCPE ä rä a rekwo nä aya nginya marona rä u å rä a gwathiaga rä ta rä u composition rä inyuä mwaheagwo 40 minutes ithuä twaheagwo 1 hour 10 minutes nä getha wandä ke nä getha tå kachap ithuä twä kaga ä rä a ätagwo adapted syllabus ä he maå ndå nyuä må ngä korwo mwathomire itathomire no nä tondå a rä rä nä mangä angire må no no mambeca ndiagä thomire mothe mathabu koguo nä å kå gä ka kä geranio gä a KCPE na wahetå ka å kå gä a max cigana 313 wow 500 nice å gwä two cukuru å rä kwa high school o hau Thika High School for the Blind wetwo o kuu kwä kå ngä ndethätwo gwetagwo anga matungå rå kå rä a tarai ngä rigwo kana nä makå hotana nani ngä decide tu gå thiä Thika High School for the Blind na ndaingä ra kuo rä ingä ra form 1 na let me tell you high school life o to rä inyuä mwaenjoire high school angä korwo nä mwaenjoire muno ona ithuä nä twaenjoire biu because we used to go to events and functions zile za kawaida ta ciana iria ingĩ ona twakĩndĩtaga o kũu o ũrĩa mwekaga noguo atĩrĩrĩ rĩu nĩ ona ndatiga kũigua tha ona ũkũgĩra mũhiki o kũu ũrĩa mũhiki nĩ ndarĩ nake no ndĩakĩrĩ chini ya maji no ũragĩa mũhiki nake mũhiki ũyũ ũragĩa nake arĩ o gũkũ kwa the blind thukuru ĩngĩ thukuru ĩngĩ ya blind sister school ũcio nĩ arona harĩ thukuru ĩngĩ itakũgweta nĩ makũmũmenya koguo no ũrakatiana gũkũ o gũgĩthiĩ na mbere o kahora kahora chini ya maji koguo o ta mwanake ũrĩa ũngĩ rĩu thĩna nĩ akĩrĩ form 3 nĩ ndarĩ form 1 rĩu anjũria ũhoro wa mole concept rĩ na niĩ ndiragĩthoma chemistry ũkamwĩra ĩkarũmana gagũte ndikĩmenyaga kũrĩa athire to nĩ agĩthire anyway no ngwendaga kũmuonia atĩrĩrĩ it was normal o ũrĩa ciana ingĩ ithingĩraga high school Nyahururu Boys Kenya High School Alliance High School that is how I went to Thika High School for the Blind and we used to be suspended tũngĩahĩthirie wanaingatwo nĩ ndatigĩtie hanini wĩkĩte atĩa twathiĩte music festival na nĩ kwenda njuge of course rĩu twagĩthiĩ rĩ kĩrĩa kĩokire nĩkũmĩrire gacanjama kanini tondũ mwarimũ ĩ nĩ aregire tũ interact na tũirĩtu twa thukuru ici ingĩ rĩu nĩ twathiaga kũu tũgacemania na Mary Hills Girls High School St Francis akĩmenya icio thukuru icio ci hakuhĩ na Thika acio nĩo rĩu twagĩcemanagia na mwarimũ akĩrega rĩu nĩ twarakarire mũno na tũkĩmũbuu mũno mũkĩmũgereria koguo mwana ona mĩtugo ya high school rĩu ndiakĩnyitirwo handũ hau ũguo ũkiugĩrĩria ndũraririkana ũrĩa ũkombete gũikara harĩa Brain School ndariganĩirwo kũu nokenda kũingatwo cukuru rĩu ndarĩ form 2 na nĩwamenya form 2 nĩho andũ makĩremagĩra ngĩnyitwo na tũkĩgũthwo blacklist na nĩ twathiaga mũciĩ no rĩu makĩigua tha tondũ matiarĩ sure mũno kana nĩ ndambuire kana ndiambuire rĩu ndiathire mũciĩ no ngĩrwo ndikanauma cukuru ĩyo ndũkanathiĩ trip sitaenda function yoyote no rĩu rĩ Mungu ni nani tondũ ndakĩrĩ corebu kũrĩa rĩ nĩ ndakĩinaga mũno nĩ wainaga mũno warĩ music ndarĩ ona nĩ ndarĩ music club na nĩ ndarĩ choir master na nĩwakĩigua nĩ ndagũthwo blacklist rĩu nĩ magũikara mone atĩrĩrĩ kuna kitu tuna miss kwa hii choir
Huyu jamaa na he mwalimu umwe guka ajire atiriri enda tu kwa deputy mwambie umechange. Ndiari wendi wakwa tondu ni ndakiritwo ndiguthie. No ndakiririkana ni ngucokio function-ini ngigithie. Ngimwira mwalimu nimekuja kusema nimechange. Nirudishe kwa music club. Ngicokio. Wow. Yes. Koguo wari in the music club hau niho wambiririe wini waku? Yes. Ni uguthoma? Ni guthoma na in fact ri hau ha wini ri na hau ha career ri. I think that is a story for another day. Tondu ni ndaihu muno. Ni njaga tuthiaga nginya part 2. Guku gutikoragwo ihenya. Sawa sawa. Ona mathaa tukiri na maingĩ. Tuhe hau ha career na music. Riu ri ni ndari mundu ni ndendete gutuika ndari na career nyingi muno ndendaga. Tondu ria mbere career yakwa ya mbere ri ni ndendaga gutuika mundu wa guikarangaga ngari-ini muno tondu ni ndendete ngari. Utuike ndereba? Ndendaga gutuika ikanga tondu riri ni ndakenaga uria mareka ati we kuma rucini thaa icio maraingira ri nginya utuku na nie ndiraingira ndagika 10 ni nginyire kuria ndirathi. Undu ucio ndwangenagia muno. In fact ria kwagea jamu ni ndakenaga muno. Koguo ni gutuika conductor? Ni Riu hindi imwe anga ni nderire mundu uguo ngimwira kiroto giakwa ni ngienda gutuika conductor tondu ni konagio muno ni ngari. Akinjira ati mundu wakwa gagicokeria andu mbeca nyingi. Ngirora ngiona ganima ni ngacokia nyingi we gitigana nayo ndukuhota gutara change. Kaimane kikira tuthekia werirwo atia ati ni ngucokia mbeca nyingi. Mundu anengera igana ngacokia ngiri. Ngiona ganima we ndarora situation iyo ngiona akiaria ma gitigana nayo. Riu ngiona atiriri tondu ni nyendete muno riri uria ndagitari makoragwo magicugurikira andu. Ngiona no nduike umwe ndagitari. Na ngiuga that is my dream. Na ni ura perform? Ni riu thina ni atiriri ona ndiakiwi ati kana ndagitari ni agithomaga kiria chemistry. Ugikora ndureka gutire chemistry kwa? Na ngikwira uhoro uyu ri ona ndire high school by the way. Ndiona guku uguo thutha kuria itaranyita braille nikuo ndireciria career choices ciakwa. Oh my. Anyita riu ri nie ndagituika ndagitari na ngiuga ni go aspire dream iyo. Ndiye kana ni kwa mundu ucio ndacokire uria nderite uhoro wa makanga ngimwira ni ndirenda gukorwo ndagitari. Akinjuria ni uri hotaga gutheca andu cindano. Brother. Angirora situation iyo angiona nima. No ni njuragia atiriri angikorwo ndiamathikiriirie ta ringi ri ni ngiakorirwo ndagitari. Honestly The reason as why I'm saying this ni ati ndukanathikiririe mundu if you have a dream. Ndukanathikiririe mundu urago criticize unless anakupatia constructive criticism. Koguo ni ungiatuikire ndagitari? Ringi ni ngiatuikire. True. Wakirehe guku wagiuka na we microphone-ini. My God. So labda ningekuwa the first doctor who can see. True. Who knows? No tondu ndakimathikiriirie ugitigana na dream iyo. Riu wi haha ni uraina? Riu ndacoka riu gwa kuina riu nikuo ndona ta ndirahota wega. Nimeenda music club na ndona riu guku nikuo riu ngacoka nyine. Na itana okay ndaigira form 1 ri ni ndarekondire album ya mbere. Wow. Yetagwo Nafsi. Na twari na murata wakwa bado utonaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tugaga kuu rĩu tũkĩrekondi twarekondire na ngiona nĩ auma wega muno video the audio na ngiona nĩ ĩrĩ thakagwo muno. Riu ri niĩ ngĩthiĩ ngĩcemania na jamaa wĩtagwo Njigush
okaga kubamba. Yes. Nĩ ndamuona ũrĩa mũrasta. Eni. Ngĩmũhe video. Na ndaruta video we. Aya. Ũrĩ o high school. Akĩnjĩra nyamũ ĩno no nyende gũthaka. No ĩũrĩte nduma. Ndĩroneka. Nduma. Ona ndĩroneka. Oi. No anyway, twakĩingĩra nĩ ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩ ndanjirie music tene. Wow, ũrĩ o high school. Yes. Na nĩ ũgũthoma rĩu tondũ nĩ ũraigua bado ũrĩ ona koremi. Na rĩu nĩ ũrekerera music mũno. Koremi karĩ chini ya maji. Niĩ ona ngĩria arimũ akwa magũkwĩra ndarĩ a very good boy. Yeah. A very good boy. Na ũgĩthingata music. Na nĩ ndathomire na ngĩka KCSE. Nĩ ũkũhetũka KCSE? Hanini. Ũkũgĩa kĩ? C-. Hakuhĩ hanini. Nyingĩre ũkũkũ gwa kĩrĩa. Kodi. Ndatigĩtie hanini. Hanini. Akĩhetũkire. Niĩ ona nĩ ndoraga ũguo ngainaina hanini. Ona angĩkorwo mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Ndagĩtigĩtie hanini. Ũringendi. No wega. Ũkĩrĩkia cukuru kana ũgĩthoma rĩ. Ũrauga rĩu ũrenda gũthoma kothi ĩrĩkũ? Kosi. Niĩ ndĩrona okay. Niĩ ndauga ngũthiĩ university, Kenyatta University. JK Music. As a subject. As a subject. Yes. No ndagĩthire. No warĩkia. Nĩ ndarĩkia high school. Nĩ wagĩa C- yaku. Na ndathiĩ Kenya Society for the Blind. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Rĩu ĩkoragwo ĩ haha kĩrĩa Nairobi West. Haha Lang'ata. Nĩ cukuru ĩngĩ. It's a government institution. Ũthiaga kũu rĩu ũgĩbundithia maũndũ ma technology. Angĩkorwo nĩ computers. Ũrĩa inyuĩ mũthiaga ta rĩu ta patterns. Yes. Mũgebundithia computer packages. Ithuĩ tũthiaga kũu. Rĩu ngĩthiĩ kũu ngĩbundithia computers. Kuhũthĩra computers na software ici iria tuhũthĩraga. And I became a computer nini kidogo. And then hau gatagatĩ muthuri ũgwĩtwo Daddy enda gũkiumĩra. Tũtarĩ tũrathiĩ kwenda DON. Yes. We ũkwendaga gũthiĩ JKUAT. Kenyatta University. Kenyatta University. Warega kũingĩra nĩ ũndũ wa grade ĩno. Ona ndinarega kũingĩra nĩ ũndũ wa grade. Waga kũingĩra campus nĩkĩ? Ũngĩrora rĩrĩ, persons with disabilities with a C- nĩ ũngĩaheirwo nĩ ũngĩaingĩrire. Yes. Nĩ ũngĩaingĩrire tondũ parallel yanjagia kĩ? Yanjagia hau I think. C-. Koguo nĩ ingĩaingĩrire university. Warega kũingĩra. Ona rĩu no ndaingĩra anyway. Wow. Anga no ndĩciria nyingĩ. No ũrĩingĩra. Warega kũingĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Muziki ũkĩrĩ haha. Kanua. Ĩni. Niĩ ona ndĩraigua ũndũ. Niĩ ndĩrenda kũina. Ndĩrenda kũina. Ũraigua kũina? Reke nyambe nyine. Njikarange nyinange nĩ ngacoka nyingĩre. Tũthiĩ tũigue kana ini nĩ ũgũgũtwara wega. Tũtikĩra ndaingĩra Kenya Society for the Blind. Yes. Nĩ ndarĩkia gũthoma certificate in adaptive technologies. Yes. Nĩ ndacoka rĩu rĩ. Hau tiho tũgũkenana na mũthuri ũyũ tondũ ndio wena. Nĩ waririkana nĩ ndanjĩtie kũrecord. Wĩ kũrĩ high school. Yes. Rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ na mũthuri ũyũ nĩ ngwendete mũno na nĩ nyendete ũrĩa wĩinaga. Yes. Tũtikĩine kamwe. Na ũmenye to your information, for your information, ndarĩkia thukuru ndĩna mĩaka igana. Warĩkia by the way na igana tondũ kũrĩa nĩ ũgũcokerete mũno. 22. High school. Eni. Reke ngwĩre tondũ wanjĩra kwĩna part 2. Day form 1 rĩ nĩ ndavotire. Nĩ wĩkirie kura? Eni. Wathurire ũ? Ndaiguire mathia njũkĩria rũcinĩ akĩnjĩra atĩrĩ ndũkire tũgacokie Kĩbakĩ. Mwana warĩ na gĩbandĩ. Eni ndiakĩũhire rĩu ndarĩkia class 8 ndiakĩrĩ na 18. Denno ũkĩrĩkia 8 warĩ 18 atĩ mathia kwĩrire atĩa? Ũkĩra tũgacokie Kĩbakĩ. Ũgĩikia kura? Eni. Rĩu anyway ngĩrĩkia form 4 ndarĩ na 22 years. Yes. No rĩu rĩ ndarĩ na kamwĩrĩ kanini mũno. Mũndũ ndarakwĩra. Rĩu andũ mationaga mĩaka. Yes.
tondu na twathomaga na andu anene muno kugira na ntwathomaga nginya na andu visiting ri atumia ao nimo maroka kumarora me high school eni na me na atumia eni tondu ariri wakorire mundu ucio araruzire maitho mugima riu aracoka thutha nigetha abundithio braille na taringi ona ndathomete high school wakora riu ni amenya braille ni areho kuria turi ona riu nikio twathomaga na andu ni ndakire okana we 22 eni kai riu no warikia ndarikia oh my goodness and ndacemania na ndadio wamura nie ni nyendete nyimbo ciaku muno na akinjira atiriri reke nguhe namba ndekira namba gathimu-ini gakwa ka Nokia na ndakena muno tondu na namba ya celeb na ni uraigua ni we na muthiki twagikara we twagikara nginya ndeuria atiri kamuthuri uyu ariganirwo hindi yo ikara ta miaka igana na ureka atia tondu ni urikire cukuru na ni warikia computer iri urathoma guku certificate okungethia we mucii ni na no nyinaga Sundays gathie makanitha tofauti ngamaguthira karwimbo ngamenderia compact no menya hindi yakire hindi ya compact ngamenderia ka compact kaseti no ni ndendaga muno kuina rwimbo na ndadio we hindi mwe njikarite uguo akihurira tuikara mwaka umwe no mwaka uyu umwe ni ndamuhuragira ngamuria atiriri nilikuwa tunataka kusalimia uko swafi akajira niko chonjo familia gutia kire oro ikara okamuthitura tukithie kurikia conversation kamuri unakumbuka wimbo tulikuwa tuimbe usijali tutaimba leo demo akehurira wow akejera kuja usikie kawimbo kako hapa hiyo niguo ndathire kugigwa mbona tareke twambe tuhure mbona he mundu urarigwa atiriri uyu ni Denno ule mwenye ameimba mbona ndo hiyo na niki wina githuri kiega uguo ona tondu urarikia form 4 wina miaka 22 gathweri ni ndendete ni ndendete muno koguo na shukuru no aituka githweri kuna time ni ndariganirwo kuna mali pia nilitaka kukua mtangazaji haya muthemerekia I think no ndikorwo tondu no ngigeragio guku nje no geragia na waregire ko pasiu gutwika mutangathi niki kana he mundu ningi wa kurageire kiroto hauri ndigwiciria he mundu woragire ni kuona ndonire ta itangihota we mwenyewe ukiona ndikuhota anga ni ndonire ta itangihota no riu ni njikaraga ngeuria atiri ndari na kaurimu karibu no hote why not reke twambe tukuringire rwimbo ruru rwa mbona riu ni weto studio ni mwa rekodi ni twathie ntwa record mbona itirira hau tanengera Denno headphones nigetha twire atiriri rwimbo ruru kana ugwaragia ni real story kuri andu mamuiraga kana is how tarehe kama 7 mwezi wa 7 miaka zimepita 17 humu duniani nishajipata mimi niko nilivyo sina baba wala mi sina mama siwezi enda mbali mi najificha choka kujificha najitokeza mimi niko nilivyo funga virago vyangu naenda mbali sijui nifanye nini niende wapi nifuate nani mimi nimwite nani mimi niko nilivyo sioni mbona nyinyi mwanikimbia sioni mbona nyinyi mwanidharau sioni mbona nyinyi mwaniepuka mimi niko nilivyo mbona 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 wakati Mungu aliniumba alipanga mpango wake kwamba mimi niwe jinsi nilivyo mbona sasa hamunidhamini waniona kama sifai
sikuchagua niwe jinsi nilivyo. Nikitembea barabarani, macho umenikazia, mbio mbio mwaniondokea, mimi ni kama nyinyi. Mbona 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 kwa nini waniepuka na mimi ni kama tuwe na mimi ni kama tuwe kwa nini wanidharau, kwa nini wanidharau, na mimi ni kama tuwe na mimi ni kama tuwe kwa nini wanikimbia, kwa nini wanikimbia, na mimi ni kama tuwe na mimi ni kama tuwe. A very nice voice. You have a very nice voice. Thank you. A very nice voice. Thank you very much. Riu ni mwaingira studio. Nitwaingira kuria studio. Rwimbo ruru he handu ruratwarana na andu makoiraga walikuwa wanakukimbia. Was it a message ya andu mairaga makoiraga ni undu wa ati nduonaga? Riu nigukoragwo na stigma muno when it comes to persons living with disabilities. Yes. When it comes with PWDs. Na no muthi uyu no tuikaga sensitization. No tuiraga andu atiriri. We don't need sympathy. Mutirenda kuiguirwo tha. Tutirenda kuiguirwo tha. What we need is opportunity. No na to opportunity teno wahe. Oma. Ai umuthi ngukuima na kiwira oguo. Amen. Na kindu kingi oguo. Ya ko advertise. Yes. You understand? Yeah. So give opportunity there, I will be able to prove what I can do. Yes. And no maita maigire, it's so unfortunate andu maroraga condition yaku gukira capability yaku ati uri ungihota gwika mabaga makarora condition magacoka magakuria na no weke o tanyinira njigue yeah, so that is what people do. So niere ndahitukiire stigma na ndiaragia ni undu wakwa, ndaragia ni undu wa andu ingi muno muno mahitukiire stigma. Ndirenda tuingire studio kuina rwimbo ruru twambe tuhutie stigma nigetha tuthie haria kwanjiriria kuina tucoke riu tuthie tugithia na mbere guthikiriria rugano rwaku. Ni stigma tairiku ugereire ukaigua ni umepitia kupitia? Ya mbere ri no kore okay nitwathiaga na mundu tari twi nawe muthoni for example turatembea guku barabara-ini agoka kugeithia muthoni ni kwega muno ni ngageithika ngeithiria ucio ni aragia ngai in fact he obviously ndathire tondu ndendaga kuona mundu na ngithie na guide ndathie na guide niwe oragia ciuria kiuria tiriri ati how are you guide akiwa I'm fine wakirete haha mmekuja niwasaidie aje akikiuga akimera atiriri wacha tu aseme junior yeye nimeleta oh can he speak oh god ngimera yes na no adulire muno undu ucio riu we kuirwo no mundu arona tiriri tondu ndurona ri ndwaragia probably ona kwaria ndwaragia ona kuigua ona nduiguaga koguo ni guikara handu andu magucuke eni mari ri ni riu uyu aguthia atia ni riu uyu ni ahotaga gwitwara kioro handu manjuria ati ni hotaga guthie kioro umacokerie ina riu ethambaga atia ikuria ngai na we hau ni handu anjurie na we ni ugucokia aca ugukira uguo magukua ni tondu riri matina njuria no mangianjuririe ri maumaga hau maranite muno no ni undu wa nduraga by the way mbona also ni anyumiriirie nie mwene tondu riu ta riu ri I'm different ngigwa mukenjuka ni ngwaria nigetha muigue ni njaraki
Ndio turoria tiriri oni hota gwitwara kioro eni wacokia kwanza keirima. I love that. Kwanza keirima eni getoire thiete cioro cia irima. Oh my goodness. Koguo ni ugucukwo mundu agatuo mundu ndaiguaga eni na makeuria no they are thinking out loud. Yes. Na handu manjurie na ngere hau oi ngai makurathima na ni gucokia stigma is real is real is real, but I thank God at least watu wana understand. Yes. Tariu gigeuka ha ngwire ni thia kioro kirima ni ku understand. Of course yes. Tondu ni ndagiuka haha in the first place. Na niwe werihe ni wow. Riwe no ingera studio ona tiga hau reke ngwire stigma ya stigma tuhe stigma nigetha we wonaga mundu hiyo taraigua mundu wina stick mundu taragia mundu ucio ni mundu tani eni the only difference uraheroga no ri ingiheirwo ni gathemba uria njoru ingiheire the only difference ni ati ndurahota kunyona kwanza ndanathikiriria nyingi muno cikarite haha kumbe haha ni mundu ikaraga hau ni ho njoru cikara na ciaragio uguo na kamera ukaguraria ona no jarangu ari hau no jarangu arari. Can you imagine? Oh, very nice. Riwe kwi hindi ndanathie unfortunately andu meciragia atiriri all PWDs are beggars. Mundu othe wina wathe ni muhoi iwe ndi mweri na nigukuhe example ya murata ungi wakwa handu iwe ndi mwe ngithie M-Pesa ndathia ku withdraw ndagira M-Pesa ngĩigua mũndũ anjĩra no hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩkaine ngĩigua mũndũ anjĩra cio leo kwanjĩ gũtũrĩria ngĩmũria ati akĩnjĩra cio leo kuja kesho oyo maciringi eni agĩciragia ndĩrenda maciringi no rĩu ngĩmwĩra ilikuwa nataka kuidhuru. Okay, ni ndarakarire no ngimenya atiriri ti kwenda gwake most probably doi no ri angeka ni kuria ngioria ni kuria ngioria ni wasaidia aje. Oh my God. Ndio nimwambie mimi ni maskini nisaidie kidogo ya kwenda sionangi athi akuruta eni agikwira sio leo ngimuria atiriri kwani leo ufanye M-Pesa? Nafanya. Ulikuwa unataka aje? Anyway, ni ndakirakarire no ni ndamwirire mundu ndekaga uguo na ngi withdraw ukiruta mbeca eni koguo tutige ku assume ti mundu wothe ukoragwo wina wathe athiaga akihoyaga oh God athiaga akihoyaga no ti njuru ti njuru mungire no tukuria no kiuria ni riri ungihe umuthi njoke ningi rucio na rucio rurungi ndigakunogia what you supposed to do nyoni uri uthondekaga ciaku nigetha riri na nyingi thondeke ciakwa ndigature ngugiaga no ti andu othe ati matarona kana mena mawathe mari ahoi. In fact ni ndathuire uhoro ucio muno ni ndingiekorire ati ni mukangora na gathani handu uguo njikarite ngiuga asaidie maskini yani nilikuwa nimechukia hiyo kitu sana na ya mwisho hindi mwe ngithie hoteli ni nyingi we no reke tuhe stigma ngithie hoteli ngigira mukawa ino yona ni ndaina mbona we ni mamenya we ni ndaingira riu ona ni hitukaga hau makangithie ni aje Denno ngageithika ngithie mukawa hindi mwe ndaingira mukawa hindi mwe ndathie kuria twina boys ungi murata wakwa ha ngĩigua security atonyitana gũkũ thutha ngĩigua hiya what is happening to us akitulia atiriri huku watu wa kuomba wakujangi mmekuja kukula ama mmekuja kufanya nini imelia huku mnapeananga chakula ama kunaendanga aje ni adulire muno na ngirehe thina muno hindi iyo ni ndarehire thina ici nona ici ngigire dinari hindi iyo ni ndarehire thina muno ni ndarehire thina muno nginya management igiuka management yokai
makimuria we hata ujui Denno, ngimera si unakujua Denno. Yes. Inakaa hivi ndivyo mna treat kila mtu ambaye anakuja hapa na akona disability. Yes. Na giraja mosi atiriri. Nui ni no ndure ngure heire iri uriria guku mukawa uyu na ndihage ni ndurutaga wira hindi yo na ndiari na kindu na ngimwira no kuri wikaraga no ngurihire nyumba mieri tatu teno gu ndio ndure na kindu muko ndire na kindu muko no waigua no ndirauga uguo nigetha riri ebundithie ndakonage ta mundu wothe wina the oka kuhoya irio anyway ndiarire ku ni ndarakarire muno na ndire ndacoka anyway ni nyinge getukinye hau. Oh my god. Stigma. Yeah, stigma is real. Family ni makuhega stigma, not necessarily your mother, your brother, relatives. Ndigiuga directly na natarege matiamenyaga no thiko ici they are used to me but ni ungekorire maroka makahura story matirako involve, you feel so alone. Oh, you're lonely. Yeah. Ate ndure naga point we ugeikia. Ndogeikia we. Okay, matirona to tangeikia no matirona to anyway ndiuri maroraga makona no akamakona ndwagirire we kuhura story icio. Kia kunesa umekura uko chonjo unasikia kwenda kwa choo. Okay. Imani kaida kana rekeje uguo. Utara kwa choo. Usaidiwe maji. Upere kwa choo. Nani mame okay nimokire makimenyera. Yeah. Tondu nimonaga ona ndi home I'm navigating ndirathi kioro ndirathi bavu ndire wiki ndirekira tu maundu twakwa. Yes. Yeah, so but stigma is real. No wigira studio ni moina toina mbona hindi we uraikara mucii eni uraikara kwanyu toina mbona na twari release mbona yamenyeka muno ndakorwo famous. Yes, famous keshi ni igira besha tigana cio anyway niciageririe no tondu I was very green ndiamenyaga uria gwathiaga muno na ni story itenda kwaria muno tondu anyway ni happenire miaka mingi muno na thiko ici tuli arata muno no ega no tutirauga mutigakorwo kuri arata gutire mundu urathukia urata wanyu twire ni undu wa mundu green okira kumaniriria riu ni ndiamenyete uria guthia muno tuhe uhoro na mutika kimujaji tondu tutirajaji mundu akorwo kwi mundu utajanjaga uri ungi etagwo uyu wi haha uthikiriirie njorua tuherugano nigetha mundu ungi ndaga repeat the same mistake. We are not judging manoka guku aingi ona ndemethio onao mena rugano mahiuririo mekirwo we are not gonna judge ithu tutakiri ngai nema tuherugano ni undu mundu urathikiriria uria gwathire ni ati ndiamenyire muno uria guthiaga so mimi haja yangu hata sana haikuwa pesa haja yangu ilikuwa mimi nifanye wimbo wewe nijulikane no riu ndokire kumenya ya kumbe na ni irehaga indo na ndigikiuga ni twathiangire na ni tukigia na kindu gitagwo atia tukigia na kindu gitagwo disagreement haria ndamenyire bia ni cingiraga muno but nilishukuru kwa sababu ni ndamenyire atiriri I learned the hard way ni ndanyonirie muno uria guthiaga no riu ni ndamenyire na ngitikira mundu ungi athii through what I went through. Koguo ni waluzire besha nyingi muno irio ngionire ingionire there is a scandal that came ya 1 million ne joe ne mumewe and maundu ta mau maingi but tutiakuire ngoro tukiendelea kuina bado na kuma hau tugika album ni twekire album na ngika muziki na Eunice Njeri ngiina na Danku
Bahati na Bahati Bahati tugituika arata muno by the way na Bahati. Yes. Ukianjia gwika collabos. Ngianjia gwika collabos. Ngina muno. Na reke njuge atiriri wini no abudithia maundu maingi muno tondu he handu hakinyire ngiigua riu andu matiranjigua ringi ona riria riu majigua hindi ya mbona no ngihituka ni ndiraigua andu no marangeithia makanjuria Denno ulipotelea wapi na ni anga no ndiraina ni ngiira no ndiraina na andu matirathikiriria. So those were my lowest moments. Say that again. Ni uraina no nyimbo itirathikiririo kana ona gutakire kundu irathi ici anga ni iria njarang'wa kiuga cia kuhitira nyumba. Ulipotelea wapi? Ulipotelea wapi? Denno mbona tukusikii? Ngamuria wimbo ulisikia mwisho ni gani bona? Oh my. Hatire rwimbo rwacokire guka ati rumire. Ni masiguaga ndaga hanini no anga andu aria mataigua ni oingi. But reason being ndiciragia atiriri ni uria you know the mtandao uria ndokire ri ni mtandao wa mamenyire na mbona koguo kuria mathi manjethaga ri ti kuongoragwo eni magutigirire mbona kuu ni kuo mathire magisubscribe. Yes. No riu ti kuo ngituraga ni ndami. Oh my goodness. Ku na ngithondeka platforms yakwa ciitagwo Denno Music. Denno Music. Yes. Na ndathi uguo ilifika mahali nikaanza kuregret ngiona atiriri anga ningiahingurire kanyuthi nyenjagia andu njuire ukianji gukua ngoro. Niho hau ndokire riu hindi mwe tugithie tukiarangagia na bahai ngimwira it's like I'm giving up ni music. Music riu ni ndajia gwiciria riu ona horo wa kuingira KU no ndirakiingira atia. Na thaisi uri ona ndikihikanirie by the way ndurora tutingirũga ũguo gũkũ tuthiaga kahora haya twi haha kwamba rĩu nĩwanjia gũkua ngoro nĩwanjia kũmena mũthiki eni okay tikumena muziki ni mbeca utarakũnengera kana wote ũraũmena nĩkĩ utakire na indo we no rio kwanyu na andu no marakwira we record kitu bana tusikie bana we bana na niguo recordire na niguo tuvesa turia nyonire nime record ndikira kuria ni ndireciria ndikuwe na mundu no arakuria atiriri kaurire ku kumbe kuria matuire kuria kwa mbona na story yangu ku ni kumari. Yes, ku ni kuma njethaga ukigwa ni wakua ngoro muno ndikwenda muthiki ringi. Ini iyo ni ndaugite riu na kanyuthi ngukihingura we ugwika atia nyenjagia andu njuire ona woka gwako igwe no wenjwo we uru we bora no wenjwo haya na ni uko give up in music. I was just about to riu nego ndacamanirie na baha tukiarangagia akinjira mi nataka urudi ina yo ndekorire ni uguthie through stress ni uguthie through depression ni ugukinya kuu ni ona ndiyo kana okay thaici niguo nyonaga ngona ta ndakinyire ku hanini hau ha depression tondu ndeciragia muno kwanza ndeciria uri andu moi ngoragwo na mbia uri andu moi mani milioni ni aingirie muko hoi mwana itacemanagia na andu makajuri kwani Denno milioni moja ulipeleka wapi na tukuona ukikunywa pombe wewe si mtu wana wake kwani ulipeleka wapi? Gamera nilikula yote. You gave up in music. I was giving up. In fact, it's like I gave up. It's like I think I gave up. You gave up at some point. Channel ya. Ni wega muno kwira mundu downfall yaku nigetha akamenyaga. Na ni ndeciragia ngutura thikagiririo. Kwanza after mbona ndirutaga kamu gakathie ai okay no gikora ni ureinira we gikora nani ndireinira na aria manjui na mami wanyu na ya extend muno igagethie kuri aratako. Oh my. Na andu aria magibuatite tondu ngire na followers we na acio ni mamenyaga
no acio no gukora mundu agikuria na ulienda wapi? Welcome back after every song. Welcome back. Tulikuwa tumekumiss. Welcome. Na wacha niseme hapa. Rita rĩrĩ ndoka haha rĩa mũico kuga atĩrĩrĩ. Okay, ndinoka rĩa mũico. Ndoka kuga yani rĩa mũico biũ. Wĩ kuo? Mundu ndakananjũrie kũrĩa ndorĩra. Nitafanya comeback song ya mwisho. Ate para kuria ati tumekumiss. Umepotelea wapi? Rĩu mundu enda kumenya kuria ndi akoragia muthoni. Oh my goodness. Nyitirira hau. Kai. Ni ndirenda kwamba kurigwo atiriri. Ndikoragwo na uru nao. Ni kuria ni ndamatigire. Ni kuo maturaga. Nitukuthama nao umuthi. Nyitirira hau turugie itha tucokererie nigetha tuigue riu ri. Ugucoka riu urore naku ugu stabilize atia ugucoka wini atia ni atia ngiwikaga ni ugeire family ni uthamire kwa nyuro ngai turugie itha ukadan tucokererie na Denno njorua ya kothi matha ukamyithioni Peters Technical College nitra congratulate arutwo othe aria marekire form 4 gwa kahinda ka miaka miingi. Our graduates are in the job market na tugakorwo turi the most preferred technical college in Kenya ni undu wa guthomithia kothi cia moko ciena wigiriku muiganu. Tugathomithia short courses ta nail technology, pastry and bakery, CCTV installation, interior design, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tucerere campus citu Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Nakuru Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. If we are actually arguing about the cost, let us quantify how much these people have given us. You at the end of the month, you work to earn a salary and the money we rely on the ground is not earning anything. Rais uangalie vile tunaweza fufua hii factory ya Upland, hao watu warudishe utajiri wao. Mambo ya siasa ya 2027 tuachane nayo. Uma uigiririku no shaba. Nĩndĩharĩirie gũtungata ũtongoria-inĩ wa ngwatanĩro ya AU. Odinga kwanĩrĩra na President Ruto arakinyĩrĩria no mũhaka tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi ikinyanĩre. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩorĩtie ambunge gwĩka mĩtũkĩ harĩ kũhanyũkia mũtaratara wa watho wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi. Akĩaria mwena wa Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Mũrang'a hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya maĩ, President Ruto augĩte ndaracoka na thutha harĩ gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wagacĩra ona thengia ya uregani munene kuma kũrĩ ikundi ngũrani. Oho nĩeranĩire atĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri twerekeire wa gatatũ nĩ ũkũgacĩrithio. Nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana 1130 tayari wanafanya katika program ya housing. Alafu unasikia kuna watu wengine ati wanataka kusimamisha hiyo program. Hawa watu si ni wazimu? Yani vijana 1130 wanafanya kazi saa hii, tuwatoe kazini wakuje wahangaike barabarani, wakuje wamangamange kwa madukani? Sio ni kazi ya bure? So mimi nawauliza wabunge wako hapa leo, katika bunge iko sheria ya housing. Mimi nataka niombe wabunge wa Kenya waende wapitishe hiyo sheria ya housing ili tupange ajira ya hawa vijana. This is a program that should have been there 30 years ago. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩahithũrĩtie atĩ thirikari nene nĩrĩkĩtie kũiga keheri kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka harĩ gwaka ceceni ya mwanya ya iganda na thoko iria igũkuruhania kaboni cia uthondeki wa dawa. Hiyo special economic zone ya Thika tumesema ndio tutaweka program ya mambo ya medical na pharmaceutical industry ambayo itatusaidia kuweka viwanda ya kutengeneza madawa. Ile madawa ambayo itatusaidia Kenya. Bado saa hizi tunaagiza madawa ya karibu bilioni 110 kutoka nchi zingine. Sasa tunataka kutengeneza hapa Kenya.
na hatutaki kutengeneza yetu peke yetu, tunataka kutengeneza ya Kenya na tutengeneze ya East Africa na tutengeneze tuuze kwa Waafrika wengine hapa duniani. Tumeshapanga tayari ili tuanzishe the first earthworks na the first phase, ndio tuhakikisha kwamba hizo viwanda zinakuja hapo, vijana wenu wapate kazi. Hinde ya icera riu uteti wa gicigo gia gatagate wa bururi niwe yumiririe munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua akiuria mubunge wa gicigo giki niwe Edward Muriu abeithirie cia gatangata namba kuingirira uteti wa gibururi. Mnataka afikae Gatanga ama aende mambo ya Kenya? Akae Gatanga kwanza, ashike laini hapa Gatanga. Akichaguliwa second term aanze mambo yake, lakini ni kijana mzuri, tutamlea. Na mnajua mimi bibi yangu ametoka hapa Gatanga, hapa Donyochege. Mimi ni muthoniwa riu muriuri ila murakiuga agitiga wira ri muiretu wajuto mukioire arikiria gaki. Sasa unajua muriu alikuwa ameenda kwa genge nyingine, nasema ati niwache kazi. Sasa hii bibi yenu nikikosa kazi sitamrudisha hapa. Sasa lazima niendelee na kazi ndio nimulishe. Kazi ikiisha ninarudisha bibi yenu. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio niwe Raila Odinga riu nianireire wendi wake wa gukorwo akiyukia giturwa kia utongoria wa ngwataniro ya gitaru kia Africa AU. Odinga arekereirie ndumiriri ino thutha wa kwendekithio ni uria wari afitha ngwataniro-ini ya AU na uria wari mutongoria wa tene wa bururi wa Nigeria niwe Olusegun Obasanjo. Odinga augite ati ari na utaramu wa kuigana ni amu hau gabere ni akoretwo agicera mabũrũri mangĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ arĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ngwatanĩro-inĩ o ĩyo ya AU. It is a paradox that the richest in terms of resources is also the poorest. This is something that we need to reverse, and it can only be reversed if we as a continent marshal all our resources for the faster socio-economic growth of our continent. And because of all these considerations that I am inclined to accept the challenge, should the leadership of Africa want my services, I am ready. And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union. Mwena-inĩ wake Obasanjo endekithĩtie Odinga iyũkie gĩturwa kĩu ona gũtuĩka atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩo marĩ na kiugo kĩa mũico kĩgiĩ gũcagũrwo kwa Odinga nĩ amu rĩrĩ na ihinda rĩa mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kũruta mũtongoria ngwatanĩro-inĩ ya AU. I believe strictly it should be the turn of East Africa. Can we find such a person? I believe, yes, we can. Such a person should not be the candidate of his country. He should be the candidate of the region. And if the region can come together and put such a candidate forward, I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. But that, of course, is subject to a presentation of our leaders in the East African sub-region. Tugitikana na icio ni ati gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu wa Kang'ata ari na mwihoko munene wa mutaratara uria thirikari yake ruguritie wa kumathira mbeũ njĩthĩ mawĩra, akiuga ni ukunina migendere ya uhuthiri wa dawa cia kuhuguya gwata njohi. Gavana Kang'ata atarĩirie ati mutaratara wa Murang'a Youth Service urathukira mbeũ njĩthĩ mawĩra ma o muthenya maria mari na marihi ma ciringi 400. Ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ mũtaratara ũcio nĩ ũratigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mamũkĩra mathomo ma kothi cia moko. Tumetaka tukamaliza na kiuka na military. Kwa hiyo ndio kwa awali ile study tu tukakuelewa ugali hata kama mshamba. Kwa mudhenya maya jingi mwana. Ndio inatulia kwa mshia. Kwa hiyo tunataka tumambo mbili kwa wote ya sheria. Ma appreciate the revenue that they are good and your core. That's the reason. After that, what the revenue is polytechnic,
mathi mathome kĩndũ Vegas vocational training. Arĩtio rĩrĩa aranyitanĩire na gĩkundi kĩa aikari a kaunti ya Murang'a hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa wendo mwaka mwena wa Murang'a. Na muthia aikaria matura ma Matanya werũ-inĩ na ningĩ matura mangĩ marĩa marĩ wodi-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũmũrĩka ũgitĩri matura-inĩ maya na kinyi nĩ amu nĩ kũrĩ na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ica ikuhĩ. O nĩ kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ atatũ arĩa maroragirwo na njĩra cia kĩriga kana cia kũrigithia kumana na wongerereku wa kĩrĩa aikari marauga nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria bangi. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Icũgũ egũithĩrania riboti ĩyo mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra ma thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Gatano gaka ũkocemania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mathare harĩa hoĩkaine Taraunda. Oho nĩ ũkanengererio rwĩmbo nĩ Ndikona. Nikiulira gathenge Baita kawaje Kavagara mũthenya ndiwira Kavagara waine ngĩkoma no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karangũ wa Mũraya nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mathare harĩa hoĩkaine Taraunda. Kavagara rũcinĩ ndokĩra Kavagara Thukuru ũrĩa ũngĩthomera gũkũ bũrũri-inĩ wa High Standard ti ũngĩ nĩ Petans Driving School and Computer College arĩa nĩ ahotani a ngerenwa ya Road Safety Award nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Na rĩu Petans Kenya nĩ tũkũreheire hongera special offer ya 30% discount ya kũhotithia arutwo arĩa mararĩkirie form 4 kwĩgwatĩra kothi ya ũtereva na kompyuta. Nayo tũcerere Kiambu Petans Plaza, Kasarani hakuhĩ Equity, Nanyuki, Mwea, Embu, Naivasha, Kitale, Gilgil, Engineer na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform nĩyo *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Gatano gaka ũkocemania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mathare harĩa hoĩkaine Taraunda. Oho nĩ ũkanengererio rwĩmbo nĩ Ndikona. Nikiulira gathenge Baita kawaje Kavagara mũthenya ndiwira Kavagara waine ngĩkoma no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karangũ wa Mũraya nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mathare harĩa hoĩkaine Taraunda. Kavagara rũcinĩ ndokĩra Kavagara. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ithaa rĩa mũthia tũgĩcanjamũka nawe mũthenya wa Thursday TBT. Twĩna njorua yake ya kothi twĩna Denno mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ njĩtagwo mũthoni wa Kĩrumba Chef. Ata yeye yuko area na nĩ tũrakena mũno makĩria nĩwe ũratũthikĩrĩria nĩwe ũratwĩrorera kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia Kameme FM official fan page on Facebook
nĩ ngatho we ũraheana comment ciaku we ũrathikĩrĩria rũgano rũu na ũkaigua rũgĩgũtwarithia wega nĩ njorua itũ ya kothi. No mbere ĩyo nĩ wega gũkũririkania atĩ mũthenya wa tomorrow kesho ĩtawa nĩ Friday. It's a Friday for us. Yes. Twakorwo tũgĩcanjamũkĩra kũrĩa Mathare constituency raunda ya Kariũbangi. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers Limited. Oh yes. Na nĩ athondekia mũtu twendete mũno wa ngima wĩtagwo Kavagara. Nĩ athondekia mũtu wa ngano twendete mũno wĩtagwo Raha Premium Multi-Purpose Home Baking Flour. Ebu sikia. Twakorwo harĩa rũciũ tũgĩcanjamũka. Rĩu kũrĩa gwĩtagwo Majengo Karioko. Yes. Isini Kariobangi. Dandora. Mule, watu wa Mule. Korogosho. Watu wa Huruma Mathare ko slums. Andũ a Buru. Rĩu ndage kwĩra nginya nĩ ngakũrehera keki ĩrugĩtwo na mũtu wa Raha Premium kuma kũrĩa kwa Valentine Cake House. Twakorwo na keki ĩrĩa twakorwo tũkĩgayana nayo. Can you imagine? This will be awesome. Mandazi. Chapati. Unga kwa wingi. Joy Millers matumagarĩtie na mũtu mũingĩ mũno. Muthenya wa rũciũ tũgatũmĩrwo mũtu nĩ mũndũ gwĩtwo MP Gakuya ndũ icio nĩ iria cia gwake. Iyo nĩ iria yake no nginya ũkĩa wakirise. Tũkahorwo njeki na mabĩrũ maingĩ take nĩ mwaziri wĩtagwo Moses Kuria. Noho tũgacoka tũkaumagario nĩ Mark Mwenje. Nĩ imagine mavijana wa Odibet nĩ akuma majei koguo nĩ andũ a ghetto marauga baby top unaenda huko kwa slum kwetu ghetto. Pia chukua bel kadhaa uambie pia Odi wamekupatia unga. Tunaenda motu kwa weige gathenge endia koinire tucokere tuinirwo ni Karango Muraya mundu gwitwo ithaka wa Jane Karaiko Master tucemanie nawe tutire twacemania nawe muikari wa matura macio mothe twagweta for the first time. We'll meet tomorrow. Ni ukeyumiria muone Baby T herself. I tell you in her true colors, the mother of hen. Na igana rwimbo rwa reggae. And all the hens I'm gonna bring them some good those are chicks. Chicks. You are the hen. Oh, chicks. Yeah, the chicks. Wa tushui tuothe no nginya tukainuka na mutu na chick mash. Getha tumeme mama yao atakuweko na atakuwa huko na utufunike na madhagu. I tell you. Yeah man. We love you. We love you, nigga. I can't wait. I can't wait to see you tomorrow. Ndigegicokia gũgĩkora thutha wa mũgeni agĩthiĩ gwĩta kiugo tarĩ wetwo nginya nĩ cia barabara nĩ ũrenyerekia Denno tũtiagĩcokereria kũrĩ we nĩ twacoka kũrĩ we kabisa no nawe no igua no arĩa gakeki kega mũno karugĩtwo na mũtu wa Raha Premium ona kau ka rũciũ ndingĩthũra ona kau nĩwakinya tene ona Kavagara nĩ njũĩ ndũngĩthũra ndĩrona nĩ ngateng'era tene ona Kavagara ndingĩthũra. Very good. Nĩ njigua ĩna ngima njega. Ĩna ngima njega mũno. Tũrĩaga ngima ya Kavagara. Very nice. Njĩra atĩrĩrĩ Dennis. Tuma harĩa rĩu-rĩ. Rĩu nĩ wĩingĩrire wĩini-inĩ. Nĩ ũtuĩkire frustrated. Nĩ ũkuire ngoro. Nĩ inamire biũ. Ngoro nĩ inamire rĩu nĩ wauga rĩu niona ndikũina. Ũrĩ mũciĩ kana rĩu nĩ wambire gũthama. Kũu. Ngĩrĩ mũciĩ. Oh my. Na ũrokĩra rũcinĩ rĩu ũgeka atĩa na rĩu nĩ give it up na no ndĩrageria no rĩu ndĩrokĩra nĩ andũ kuna watu ambao they look up to you. Rimwe nĩ ndokĩraga ngarora ngona atĩrĩrĩ hena andũ mena mawathe monaga Denno nĩwe star wao monaga nĩwe voice yao nĩwe ninja wao nĩwe kusema na rĩu ndagĩkua ngoro biũ nĩ ndamaumania. So I used to try my best. Yes. At least nĩ ũndũ wa andũ acio at least nĩgetha magĩkorwo mena mũndũ mangĩrora. Koguo rĩu nĩ ũgũkĩra ũgeka atĩa? Ona nĩ ngũthiĩ studio na ngarecord bado na ũmũthĩ no ngwĩre ndĩ nyĩmbo nyingĩ mũno nginya itarĩ ndashoot. Ũtarĩ waruta? Yes. Kwa sababu zilikuwa za hiyo time ya kugive up. Lakini sasa ũrageria gũtwĩra atĩrĩrĩ wa break ngoro tondũ he mũndũ wa kũhihinya ũrĩa ũreciragia gũtigũthiĩ ũrĩa ũreciragia nĩ ũkuona tũbeca gũtinoneka mbeca nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na ndimũblamaga mũno. Hau nĩho ũhoro waku wambirie kũinamĩra ngoro. Hau nĩho ũhoro ndĩreciria hau nĩho ũhoro wanjĩrĩirie. Nĩ ma nĩho yes.
no ndimo blame muno tondu ni aheire ritwo nikio munjui yes true yes ni ahuthirirwo ni Ngai ginya haria agikinyirie niguo nikio itakuire ngoro kwa sababu angikorwo ni mbia icio ndagitegemeagira na angikorwo nicio na angikorwo ni ndagicionire na gutiari aikua mapenzi ya Mungu ikue hivyo ona muthi ndingikarite ha true yes koguo ru no wathire ukihingura page yaku na ni ndirorio muno andu marenda go subscribe YouTube yaku ru witaga atia Denno Music kila mahali hata TikTok Denno Music Denno Music Denno Music DENNO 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 Music yes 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 DENNO MUSIC music Denno Music TikTok, everywhere. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, Twitter, Denno Music. Haya, ni wacokereria na ni wakiona nduna give up ni waririo ni inita bahati. Ndwaria na twajia kuruta wira nake. Riu uraruta wira uriku? Tutiakigira music riu full time. Bahati hede niguo riu just before COVID. Yes. Niguo riu enda ku decide ni akorogama mwena uyu ungi. Wa kurugama na kuguo na were no igira full time music igira EMB twaruta nyimbo ni twaruta nyimbo na ndauga mimi working with him was good yes tondu twarutire nake mieri 8 mieri 8 gikuyu no ya ndio akagemi ni ndanyita mieri 8 then COVID igiuka yes then tukiona biashara kibiashara tutirateithania reke tutige tukiendelee gutuika friends riu hau neho ndaumire EMB ukiingira Denno Music riu ngiuga riu I'm Denno Music I'm uliingira studio wewe mimi mwenyewe nafanya ngoma mimi mwenyewe wewe na Mungu wako kivyako kabisa no uri nigo kira rucini ukaina hatiri wira ungi ukuruta riu ri ni njikarite uguo ni ngwiciria atiriri by the way ri Ngai ni ahete karitwa na kahe favor ngirora ngiciria nikingika nigetha riri apart from music nigetha riri andu aria makoragwo makindora ri kana andu aria mathikagiriria ri na kana mundu urenda kwanjia guthie direction iria tukoragwo ri ndakana korwo akigira maundu maria ndagerire that is how I now started a CBO iyo ni ndo CBO ni ka organization ni organization ka mentorship na at least kwariria andu kumahe indo iria ingiona tagia kuria andu aria mimi concentrate na watu wenye wana mena mawathe na aria angi a kawaida aria makoragwo thiini wa low income neighborhoods aria twitaga slums. CBO ni ta NGO no it's a community based organization yaku ni community based organization ukianjiriria community based organization twina arata akwa hau mwina arata aku riu ya guthiaga mugiteithagia tuthiaga tukamariria tukamateithia na tukamethera andu aria maroraga makona atiriri watu wamemake tukamethera makamariria makama encourage itago Amani Gold Amani Gold yes riu ni wanjiriria riu wira uyu muraruta ku resources is it a full time job jiguaga mothe Reverend Ben akimita religion of compassion ni kwirutira hau ri mostly nduthondekaga mbia but no koragwo gitouch life ya mundu na ni njukiraga rucine ngauga atiriri muthoni however small impact you may make to a person umegusa moyo wa Mungu wahutia ngoro ya Ngai koguo ni njukiraga each and every day ngenda ku make impact no ngorwo ndikinyite kuria ndirathie no ngorwo ndiri o thavari-ini but that small impact nita create kwa mtu hata I give up ukamuonia don't give up kai na reke ngwire tugika maundu maya mothe it's not that we have funds tuthia tukariria andu tukamera atiriri we are doing this initiative haria ungihota gu support ri we to support at least tufikie hawa watu na ni weka wega ni kunjita umuthi tondu next month niko na event
Rĩu angĩkorwo nĩ ũkũnjĩtĩkĩria no ndĩmere. Nĩ ngũkũhe tũgĩthiĩ kũhinga nĩ ũkũheana. Koguo atĩ ũrokĩra rũcinĩ ũgathiĩ gũteithia community, the vulnerables. Ĩni, na no to kũmateithia nginya na mbeca, o kũmarĩria. Rĩrĩa twĩna indo nĩ tũkĩmaheaga. No rĩrĩa tũtarĩ tũthiaga kũmarĩria tũkamera atĩrĩrĩ, it is possible. Nona harĩ ithuĩ tũkinyĩte tũtirĩ tũrakinya no tũrathiĩ, but a journey of 1,000 miles inaanzaga na hatua moja. Oh my. Yes. He rĩu wokĩra rũcinĩ, what's your job? Rĩu wĩra ũrĩa ũrutaga? Mostly rĩ niĩ ndutaga mawĩra in a revolve around entertainment. Niĩ ndokĩra rũcinĩ rĩ ngoragwo either kana ndiravanga maũndũ macio ma mentorship, ngoragwo rĩu ndĩra labda niko na show fulani nafanya weekend. Nĩ ũrathiĩ ma shows? Nĩthiaga ma show by the way. Na mau nĩmo kwanza stigma yambĩte gũka nĩ ndiganĩirwo. Nĩkĩ? Tondũ promoters nĩ mambaga kuona ta itangĩ deliver. Oh my. Ĩni. Rĩu manjia gwĩciria atĩ show ĩno ĩ Mombasa na no nginya ndĩhĩre Denno na ngaindo yake ndege. Nona ũcio nĩ wĩra mũingĩ wĩika. Rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ, ona mwenda kũrĩha yakwa turĩhai nĩgetha rĩrĩa ngathiĩ kũu muona nĩ mwa deliver hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũkarĩhĩra nginya ngaindo yakwa. But that I overcame that. At least now people really believe in. Koguo nĩ wĩtagwo ma shows? Mũno. Wow, mũno. Ona rĩu ũngĩnjĩta rũciũ ngagĩũka. Koguo nĩ wĩtagwo ma shows na anywhere? Niĩ ũngĩenda angĩkorwo nĩ ũrahikania kana nĩ ũrahika na nĩ ũrenda mũndũ ũgagĩkũinĩra hanini. Yes. Nĩ ũthiaga gigs? Nĩ thiaga gigs. Koguo no kĩanjĩrĩria andũ people did not believe in you? Bado hawakuwa naamini, but I thank God I went through that. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũ ũranjia kũina ũrathikĩrĩrio mũthĩ ata go through that. Because I'll be there to encourage and to motivate. Angĩkorwo ndiagereire maũndũ maya ndũngĩrarĩria mũndũ. Thaa ici ndingĩrahota gũikara haha ngamwarĩria. Ona story ingĩgĩthirire tene. No ta njĩra atĩrĩrĩ. Wow. Na no ndĩhagĩra ciana fees. Ndĩrĩ haha harĩ nĩ ũhikanirie? Ĩni. Gũthire atĩa? Ngĩonire kairĩtu. Ũkarutire kũ na tatũhe? No ũgaga kanitha gũtirĩ irĩtu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndirenda gũkũria kĩũria kĩu no nĩ ndĩraigua ngĩenda ndĩrenda gũkũria directly. Ũria directly. Ũhoro wa admiring rĩu niĩ nĩ njugaga ndĩronire Nyarĩ ũguo mũraihu na ũguo na icoka, because nĩ ndĩrahota kũmuona. How do you get up there na admire na how is it? Ona takĩrĩ wa mbere makĩrĩ ingĩ ahiki ndoigua ĩni. No rĩu rĩ ndiakĩonire ũrĩa ndakĩigire nyũmba rĩu nĩ ngĩka atĩ ngĩona ũrĩa wakwa. No nĩ ndambĩte ngadate mbere-inĩ ũcio na relationship ikarega kũwaka. But na irarega kũwaka nĩkĩ? Nĩ ũndũ we waku kana mwena wa mũhiki? Nĩ ũndũ vile tu normal, zile vitu normal tu atupitia. Mũgaikara mũkona atĩrĩrĩ kitu haifanye. Yani nĩ maũndũ tu ma kawaida marĩa andũ mageragĩra. Koguo ti ũhoro atĩ ndũrona disability. Ndingiuga ũguo mũno no ndikĩũĩ. Acio nĩo mangĩcokia tondũ ũngĩhota kũmenya. No ndikĩũĩ. No wathire ũkĩona mũhiki kanitha? Ndonire kairĩtu na ngĩkenda na gakĩnyenda. Ĩni na ngĩkoria kana no goke tũikarage gwakwa. Akiuga no kende. 2016 tũgĩka ũhiki. Wow. Na njokie kĩũria gĩaku atĩrĩrĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrenda kũũria. Nditarĩ na ciugo njega. Tũandũmayaga atĩ tũkamenya kairĩtu gaka nĩ gathaka. Kana nĩ kega. No kamenya ge serious onako. Nako kena any disability. Kau nĩ ta baby top kana any other normal person. Rekei ndĩmwĩre gatirĩ na disability ĩrĩa we ũngĩona. Torĩa rĩu chef atangĩona disability yaku. Yeah. What I'm trying to say is that
all of us have a disability. True, yes. It's only that sisi yetu inaonekana. Yeah. Unaona? Inyuĩ ona nĩ inyuĩ mwĩna wĩra mũritũ wa kũmenya cianyu nĩ irĩkũ. Twanginyĩrĩrwo. Nĩithuĩ twĩna mathĩna marĩa maingĩ. Inyuĩ ona nĩ inyuĩ mwĩna assignment ya kwanjia yakwa ĩkoragwo ĩ. O mũndũ nĩ arĩ kanyama gake. Nĩ harĩ kawathe. How do you admire? Rĩu niĩ ngũkwĩra atĩrĩ ndingĩhota kũ explain mũno. No ndaikara nawe haha njigue ũrĩa ũraria for a few days nĩ ngũhota kũmenya the kind of a person you may be. Kwa sababu sitataka kusema the kind of a person you are. The kind of a person you may be. And acha nikwambie. Wanasemanga mostly ngoro ya thĩinĩ the inner self. Ĩngĩkorwo ĩ njega rĩ, most probably ti hĩndĩ ciothe it corresponds with the outside. Yes. Koguo wathikĩrĩrie ngoro. Ithuĩ tũthikagĩrĩria kũrĩa thĩinĩ. India kwĩra kũrĩa thitima ciora na ithuĩ tugaga. Ithuĩ tũthikagĩrĩria the inner self. Koguo in short ona ndũĩ kana nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ you complex. Nĩ njũĩ akĩnjĩranga nĩ chocolate. Chocolate nĩ rangi. Nĩ kũigua. Nĩ rangi ũrĩkũ ũcio kwa? Na rangi ona uga ona red ndũngĩmenya. Nĩ njiguaga thakame nĩ red. Red ũtangĩtarĩria. Itangĩmenya yo nĩ ndũ. But you're married. We are going on. We are moving on. And reke njugire haha ũmũthĩ. I'm proud of myself. And I can handle blindness. Mũthoni rũcinĩ ngĩũkĩra ngore nĩ ndĩrona mũthenya wanjia gũthũkĩra hau. Kai, you can handle blindness. How old are you, Dennis? I'm 35. Wow. Yes. Still a young guy. You can handle blindness. Yes. That's powerful. Ngĩũkĩra ngore nĩ ndĩrona nĩ ũkũrigwo rĩu nĩ atĩa kwanjia gũthũka ũkũcoka ona tharĩ niĩ ngĩhitha nyambe ndĩmarute. You can handle blindness. Mũtikamenya ndĩronire. Oh my God. Yes. Nĩ weĩtĩkĩrire? I'm happy. You're happy? And I'm proud of that. I'm proud of the fact that I cannot be able to see. You know why? That is why you have called me here. True, yes. Yes. Reke ngwĩre angĩkorwo nĩ ndaciarirwo ngĩona ta rĩngĩ ngĩakorirwo mũici na hau ũguo. Ngũthage andũ ngeta ũru mũno. No tondũ rĩu ndĩrona that is the reason as to why I'm here. So that I can encourage you nikwambie hii maisha tunasonga nayo tu. Vile you're so strong. Yeah. That's very powerful. Nĩ ũrĩ twana? Nĩ ndĩ twana twĩrĩ. Na in fact ona tuorĩ tutire na wathe atĩ ũrĩa rĩu atĩ tũngiuga. Tuko poa kabisa. Ndĩ kairĩtu na kahĩĩ. Kairĩtu ka mbere getagwo Alisa. She is 6 years old. Ga kerĩ getagwo Andy. Ka boy. Ka 2 years old. And I'm a proud father. Na tuo wĩragwo nĩ twa chocolate nĩ kwĩrwo we ndũrame you just imagine. I imagine. How beautiful they are. Na ndĩciragia nĩ tũhana ithe. Ithe ũrĩa ũtoya ũrĩa hiana. Niĩ ona ndiendaga kũmenya ũrĩa hiana. Niĩ njũĩ ndĩrĩ o chonjo. I'm telling you. Tondũ ndakĩmenya ũrĩa hana. What to do? Kũndeithia mũndũ. Your heart is so big. You know, it is life. And you know, imagine ndĩra mũrĩ ũguo chef tondũ wa rĩrĩ. Niĩ nĩ ndĩrona nĩ dark, slender. Nĩ ndĩramuona nĩ ndĩrona we wĩ mũraihu. Nĩ wĩkĩrire mĩthũkũkũ. You can imagine ahikanire 2016. Ndũrĩ mũtumia wake kana hiena Stacy, kana hiena Bebito, kana hiena Mzima. Twana nĩ tuo tũu kahiena Adrian kana kahiena na ndaramaka yani ako sawa. Na he's proud. Mbona nĩ njũĩ thauti ciao atĩ ũyũ nĩ ũrĩa ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩ ũrĩa tunasonga. Wow. Tarĩria mũndũ wĩ hau ũkuĩte ngoro no igua we ndũrakua ngoro. In fact you're so proud. Ndũrĩ wona kuma rĩrĩa waciarirwo. Ndũĩ marangi nĩ marĩkũ. Niĩ njiguaga orange. Niĩ njũĩ orange nĩ ndũĩ mũhiki mũthaka nĩ ũrĩkũ atĩ nĩ ũgũthurania niĩ ndĩrenda mũarabu kana mũhiki ũyũ nĩ mũthaka mũno. Mũarabu no menyire na language. Imagine.
You know? Ate mi siwezi taka mtu anakaa baby top. Hata heri wanja asali. Mtu akona tunyama. You know? Duru wakoro. Okay. Na reke ngwire nitukoragwo nginya na desires. Niĩ ta rĩu nĩ ndendete tũmũhĩndĩ mũno. Ingĩonete kamũhĩndĩ. Ũkũigua nĩ kamũhĩndĩ nĩ tũrĩkũ? You know. Nĩ njiguaga kwĩ red Indians. Igwe. Ndiĩ kana nĩ a red. Nĩ kũrĩ black ta Camrys. Guy, can you imagine? You know? So we have desires. Tarĩria rĩu mũndũ wĩ hau ũrarigwo nĩ atĩa na we ona ndarĩ na wathe we ikarĩte tu hau akĩigua rĩu niĩ nĩ nginyĩte mũico ũraigua handũ ũkerira gũkorwo wĩ ũtakuona ũraigua ũkinyĩte handũ ũkemena no at all wow at all sijawahi no ndaigua hena kaũritũ. Yeah, that is what I'm asking. Ndaigua hena kaũritũ hĩndĩ ĩmwe ngamenya atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo nĩ nyonaga rĩu nĩ hĩndĩ iria nda give up rĩu angĩkorwo nĩ nyonaga nĩngĩagũtha kamjengo here and there njoe tũmahiga na kĩrĩa nyone tũmagana twakwa tũmũgwanja tondũ wĩ limited nginya na wĩra ũrĩa ũngĩruta. Yes, ta rĩu ta mũjengo niĩ ndingĩkĩruta mũno. True ya. Tondũ rĩu no thiĩ gũkũnengereria ihiga ngakũgũtha narĩo. True ya. Yeah. So but I thank God because alitupatia grace. Grace. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, where your strength cannot take you, grace can. Ati haria hinya waku utangigutwaria neema inatosha. Sijui grace na Kikuyu ndio hiyo ni neema ni utugi utugi no gukinyie kuo haria hinya waku utangigutwara kuu niguo grace igutwara. Kai wow wow aririe mundu withi muno na ndari no kire athie mjengo we ndungikira uthi mjengo no kire atuike atwarithie boda we ndungikua boda no kire atuike ni gukuraga ndungikira utuike ndereba wa taxi handu we no ukire uthi utuike ndereba wa taxi kana uthi utahe mai na bunda no utume iratu no utuike bici no urugage tukeki twa mutu araha ukendia ukoruria ndangituika huka. You can be a hawker. No thiage utuike mama nguo. No thiĩ kũrĩa gwĩ kanjũ mani makanyita hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marora. Ũretwara kanjũ-inĩ atĩ we no ũkĩre ũke harĩa Mathare ũheo kamutu uthi ũtherũkie tũmatumbĩ twaku no uruge harĩa bara-inĩ urugire twana wendie nĩ maũndũ maingĩ mũno Denno atangĩka. A lot. Aizi peleka boda kamjeshi ya boda. Aizi kwa hiyo makanga alikuwa anataka. Aizi kuwa conductor. Leo nani Maria njikaga na hinya muno. Maria manini ũngĩhota. Tarĩria mũndũ wĩ hau wĩinamĩte ngoro nĩ arona nĩ araigua ndarĩ na any disability no gũkua ngoro akaigua atĩ ona ena hinya ona mũkanda ũtangĩkĩhota gwĩcuria ũgwĩcuria kũ Denno. Ona ndũngĩona nĩ kũrathiĩ curia. You know mũndũ wĩ hau ebangĩte ũrĩa akwĩyũraga tarĩria mũndũ ũcio wĩinamĩte ngoro. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ njĩtĩkĩria njuge na gĩthũngũ hapo ndio itatoka vizuri. If you sit down waiting for a storm you will never enjoy the sunshine. Atĩ ũngĩikara thĩ wetereire makũmbĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakenera riũa. Yes. Kana ũtheri wa riũa. Angĩkorwo waikaraga hau ũgĩciria ũrĩa ũtarĩ kĩrĩa ũtarĩ imagine mũndũ ũrĩa we no ũcarie kĩratũ na wĩkĩre. Imagine mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kũgũrũ kũrĩa angĩkĩra iratũ. Oh God no. Yeah. So if you sit down waiting for a storm you'll not enjoy the sunshine. So do what you can be able to do and leave the rest to God. Ati we wikarite hau ona no wene kĩratũ wĩkĩre he ũngĩ ũtarĩ na kĩratũ angĩkĩra ona kĩratũ ena kĩo no kũgũrũ ndarĩ nĩ akuona kĩratũ no ndarĩ na kũgũrũ nĩ akuona boda no ndarĩ na maitho na angĩtwarithia nĩ agũka harĩa atuĩke atĩ na rĩkuagwo nĩ mũndũ na convenience yake. Mũndũ ũcio kĩra rũcinĩ uge ndigũkua niĩ ũgatiganio hau
Nĩ marega kũmũkua. Matiregaga no nĩ agũkuga ndigũgũkua ũtagĩgĩtwara rĩu ta rĩu wĩna yaku rĩ na no nginya ngwĩte ũnguage rĩ okĩra rũcinĩ ũkaigua wĩkĩrĩa niĩ ndigũgũkua niĩ ndagĩikara nayo hau na ndĩngĩndeithia mama tutigage gwĩcokagia ĩni kama kuna kitu mbaya kwa hii maisha angĩkorwo hena ũndũ mũru nĩ gwĩcokia nĩ kũ give up tondũ rĩrĩ Ngai atũmbire twĩna purpose na ena mũbango mwega nĩguo ugaga he has good plans for us to give us a future and a hope rĩu ũngĩikara hau ũgĩciragia tũmathĩna tũrĩa wĩna tuo rĩ tawe ũngiuga atĩ na ndũramaka atĩ kwanza we ũrokĩra gũthiĩ gũteithania no nginya ingĩthiĩ kũu ndĩmateithie na thaa ingĩona it's very hard but tumesema where the strength cannot take you grace way inakupeleka koguo ndũkanaikare handũ wĩcokie angĩkorwo no ũrathikĩrĩrio mũthĩ na ona ndũraigua kĩrĩa tũrauga at least nyita atĩrĩrĩ ndũkanecokie tondũ ũngĩikara wetereire makũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgakenera riũa na makũmbĩ nĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra na nĩ ũmagereire ĩni na ndirĩ ndĩrarĩkia kũmagerera by the way it's just a start at that 5 is just a start o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga maugaga haujafa haujaumbika ĩni koguo bado tũrĩ ombe no tũrombwo nĩ ũhotaga kwĩrutĩra maũndũ maku personal gwĩkĩrĩra nguo ciaku gũthiĩ bafu by yourself ĩni Ngai agagũteithia o ũguo hiana ĩni ngĩhũraga cigathera gũthera ananga nĩ ũmũthĩ nĩ ingĩũkire na igĩrĩ na maĩ like for sure Dennis yes wacha nikwambie it's only that we don't have eyes but the things we do out here ko mingi ona thukuru rĩu kũrĩa twathiaga thukuru rĩ nĩtwĩkaga rehabilitation ya kũigana ona twabundithagio kũruga mimi nimefanya home science koguo no uruge hai ĩni na nona we warĩa gakeki gaku na ndũnaitĩrĩria he mũndũ mũgima mũrarĩa nake na ta maina warĩ muru arĩage hau ta mwana mena kenyita na ithaka wa Jane mararĩa aitage irio karigwo atĩrĩrĩ nĩ ciana ciĩ gũkũ na nũwona ndũngĩitĩrĩria sporon ĩno nĩ warĩa keki ndarigwo Ngai Jesus Christ ũrakĩmenya harĩa kanua karĩ na mena maitho ũngĩaka maitho nĩ kanua oh my ũrĩa Ngai atũmbire in a very special way tondũ nĩ ũiguaga mwĩrĩ waku ona we ũnyikarĩte hau nĩ ũmenyaga gaka nĩ kanua ona ũhingĩte maitho nĩ ũkũmenya gaka nĩ kanua no ĩyo nĩ mũgongo wĩna gũkũ ũkamenya reke ndĩkumuthe mũgongo ĩni by the way ona ũngĩkĩũria kĩũria ta kĩu just close your eyes and go shower nĩ ũkamenya ũrĩa twĩthambaga atĩ ũguo ũrĩa tũingaga maitho tũtikaingĩrwo nĩ thabuni you're going to do it you're going to do it because you know your body very well rĩa mbere wahota kuma na thabuni gũtũĩ no rĩu kwanza ũtarĩ na mũteithia no rĩu nĩ twakĩmenyerire tũtiumaga na thabuni Denno music kabisa nĩ ngwĩrire ndũkanecokia hau ndũkanageria atĩ nĩ ndĩraigua kwĩita anga nĩ ũrĩa twĩkire ũnoigua ona ndarĩ akinya kũigua atĩ no ũroigua atĩ no wende kwĩita atĩ ndũrĩ na site atĩa ndĩreita atĩa niĩ na nĩguo maica maya me mega there still good things ahead koguo na ndingĩgeria kwĩita niĩ there still good things ahead itakĩrĩ ndĩrathiĩ kũrĩa Japan na Indonesia explore the world ĩni ndĩrĩgĩthiĩ itakĩrĩ ndĩraka my dream home bado ĩni na no gwaka ndeita no gaka itakĩrĩ ndĩragũra ngari ĩrĩa nyendaga onakorwo kũgũra ũandĩke ndereba ona ĩni ona thĩna nĩ rĩrĩ ndakua ndagĩcitiga gũkũ andũ angĩ matwarithagia akĩrĩ wana na ndiramenya kũrĩa ndathiĩ ta maka Ngai agakoragwo amũmbĩte akamũhe ngoro igĩrĩ cia iria tũkoragwo nacio
And our life is very expensive, but we thank God because he How expensive? Tell us. Twina dakika nigetha tucoke twitane event. Yes. How expensive? It is expensive because Ure wena githungu kiega na gathemba ndangiaria raini igiri. Wena githungu kiega gukira andu. Ena baka udasuti make. It is expensive because na kuria ndukihoa indo ciothe. Now like the book you buy. Ifuku. Ifuku riria uguraga mukura mabuku mbeca cigana. Magana ta meri tuge ibuku riria expensive. Ithui ngugura ria kwa 2,000. You understand? Yes. Tugithie handu na Thimo. Tugithie handu na ndirenda guthie mucamanio handu ri na ni handu itangithie ndi wika ri no nginya ngukurihira fare no nginya ngukugurira ranji tondu nduguthiete mihango yaku yaku nio ni yako guthiete ta mwana kio wikarite ha witagwo macho. Yes. Ni Eriko kana ni macho? Eriko ni murata wako muno na ni muini ndi gutumira karwimbo gake muthakire wigue no nginya urihire mundu ngi fare thimu yaku ni special kana nota yakwa? Thimu yakwa nota yaku no ria njikirite software itagwo talkback. Yes. Na ri kana ngikwira kuria ni twathire tugithoma maundu ma software ni ndeithagia muno. Riu ungindumira ka message ni nyonaga ka M-Pesa ni kuga no ngutumire onanie. Oh my God. Na no twarie WhatsApp. Koguo ri no nginya technology. Yes. Maisha manyu megoro muno. Tariu tatha yogura magana meri ithe tumigura 35 na ya raithi muno tugura 5,000 tha ya guko nigetha ikuoni ni thacigana tondu ni kuhutia uramihutia. Never take life for granted. Kai Kuna watu they go an extra mile kufanya zile vitu basic wewe unaweza fanya. Tanyitirira hau na ndiragura tha ya 5 na no hote no hote guthie mujengo no hote gutwika house boy house girl no hote gutwika kuingira boda no hote kuhurira andu nguo no hote kumiria makara. Yes. No hote kuitwika fundi wa bao na wa mahiga na indo ciakwa ciina raithi gukira uria utangiruta mawira macio mothe na indo ciake ciina goro muno. Nye ndirani gutwarwo ni mundu kuri ona Mathare ni ningetwara no nginya urehwo ni mundu wewe kwina gakari gaku nie no nginya ona ndina ngari iyo nene ugo ndirenda kugura. You at someone's mercy. Someone must drive me. I'm always on the left side of the car. Sitawaika hapo right ni drive. Mungu wangu. Very expensive life. Yes. No Ngai nake akamuteithia muno tondu nayo grace iria we nayo ndecirio niyo twimirwo. Iyo ni nene. Iyo ni sufficient. Your grace is in another level. Your Iyo ni sufficient. Your faith. Your grace is sufficient. Kabisa. Ngai akoheire atumire ithuothe akikunya 1% akikuhe akiguthacie ni ndirakirigu utarakimaka agikugutha grace yo and we are moving on because we must live. No ginya tuture no ginya no ginya tukure kiria kiamakie muno ati urauga wewe proud gukorwo utakuona itarangenda kuona nie riu thikũ ici reke ngwĩre maũndũ merĩ njĩraga andũ maũndũ maya merĩ Ngai hĩndĩ ĩmwe ngĩũkĩra njĩrĩre atĩrĩrĩ ndĩno ndĩrenda ngwĩkĩre maũndũ merĩ ũtanathiĩ nditanakweheria thĩ ĩno. Wa mbere ngũhe maitho one kana wa kerĩ ngũhe mbeca nyingĩ ũtonge mwĩra Ngai rehe mbeca icio nicio kuhota guteithia icio ngire chonjo nacio tigana eno ingi. Oh my. Because you're proud. Niwe itikirire andu matietikiraga na can you imagine Denno tondu ni ndirenda utwetera igogo na twina ndagika 9 ndirenda waririe aciari aria maciaraga ciana ciina mawathi magacitha Denno angiahithirwo ona tutingiwe Denno na mekuo 90%. Waciara kana kanjie kugwa kana kakoroke na wathe o wothe kana gaciarirwo wega kagie na kamurimo ciana icio ni kuhithwo ihithagwo itiumagio na nja ndukaigua mwana ucio agitarwo ni ndi mwana witagwo na ni uri muno because wahota gukorwo rahitha president wa Rusiwe na hindi iyo yakinya ri tondu no ahithire president tugacagura kimundu kiuru aciarire mahitha ciana icio
Mutikanahithe mwana kwa sababu each and every child mwana wothe uciaragwo akoragwo ikiheo kuma kwĩ Ngai na maugaga mwana mũciare ndateagwo koguo hata gukorwo ratuhithira Karaiko master wa rucio arikia kuina umuthiri uria tuyo umuthi arikia kuina tukainirwo no na no ahithire Karaiko the next Karaiko master. True. Wow. Hey, very inspiring. Wow. Hey, igogona rĩaku rĩkunanĩri rĩu na igogona rĩakwa rĩ mũndũ ũngĩenda gũka no oke no igogona rĩakwa nĩ mentorship. Okay. It's a mentorship I'm doing kuria Mukuru kwa Ruben on the 6th of March. 6th of March. Yes. Dina like 10 schools. Urenda guthi kwariria andu. Kumariria tu. Kumahe mwihoko. Kumahe mwihoko na nĩ ndĩmeteire andũ magoka kumariria. Wow. Like Daddy Owen, Mbuvi. Daddy Owen ucio mwe ni murata wako muno. Mbuvi na andũ aingĩ magoka. Solomon Mkubwa na andũ aingĩ magoka. Na inyuĩ mũngĩkĩona chance no mũgĩũke. Yes. Na gũbanga ĩtagwo the light mentorship program. Gũbanga igongona itikoragwo raithi. Koguo niĩ ingĩhoya o mũndũ wothe. Yes. Ũrĩa ũngĩenda kũrũgama na niĩ kĩmahoya financially ona ngĩgona no mabeca ũkwenda kũrehe rĩu ta rĩu ũngĩthiĩ warĩrie kabagara ũmere atĩrĩ hey mwanake ũyũ mũtuo kamarugĩra mandathi hĩndĩ ĩyo because I'll be with them from 10 to around 2 p.m. Yes. And they'll be showcasing their talents and we shall be giving them awards. 6th of March. 6th of March. Ni people living with disabilities. Ona to people living with disability ne othe aria maikaraga slums. The vulnerable. Yes. We'll have like 10 schools. No ikukoragwo na mchanganyiko. No ukore mundu wi kuu na bado ena the ungi wi kuu ginya ona ndari ona ndari aigua kabagara ni kuga atia kana ndari ai maiguagira radio-ini ndari ona ngima. Yes. Wina namba ungituhe tungenda guteithia o tondu no wega. I'll give you a till. Yes. Na nitakupatia namba yangu personal just in case you want to talk to me. Wow. Yes. If you allow me. We will. Thank you. Nani ate tungigucokeria ngatho ngire stress tondu nyonire wewe na hinya gutukira riu ona ngacibu ire tugwikuithitie tucokeirie nyari icio cokeria inyari tucokeirie nyari akamira na Saturday day ya janjo. By the way ndajirie guthikiriria kameme tene muno. Thank you. Tene muno ni ndimuhe history yo muthenya ungi na by the way mweri ucio on the 6th of March ni nguriganirwo I will give my last comeback song. Nitakuwa na try hiyo sibo. Hiyo sibo. Mutikana njurie kuria ukora. Tatuhe namba. Okay, nitaanza na till. Unaenda hapo kwa lipa na M-Pesa. Yes. 85 30 532. 532. Nikore Dennis Njoroge. Abotige 85 30 532. 85 30 532. Yes. 85-35-32. Angikorwo uyu ni kuheana araheana ri. Imagine. Nawe urekereirio hau ugaita. Ukakorwo muguo kaguruka nguku ugaita. No warathi ati Mukuru kwa Ruben. Na urauga Ngai andu aingi marahurira top. Unaenda Mathare hiyo slamu tatu unatoboanga aje awezi na machokosh na Ngai ndakwira hingaga kanua gatikana hogoke. Ati no uraheana urenda muheani. Ni itari na tuitho tumuhe opportunity. Ni itari na tuitho. Denno. Tuitho twakwa no twa beauty. Denno. No twa beauty. Tuitho na ni ndireciria gutwendia. Mundu ungienda maitho. Ni mutureria. Ni muthiete wega. Reiga oyo ngiego twena wendani na tuitho mundu ungienda maitho spare eigagire just in case utinde hau ukomete hau na uraiga tena na tuitho ni warathi ati Mukuru kwa Njenga guteithania weretha ni ciakwa tondu ni ndirenyerekia ni kuhena kiria giothe ingihota Ngai ni akahe ndahingura
Yes. Denno tatwetiru. 85 30 30 532. Riu niki kirariria Stacy agakwira guku Hey Stacy. Stacy ni demo iguaga. No igua Stacy wa digital. Stacy arira gukira nginya guest. Akagera depression guku na ndimerire magithie kuona counseling psychologist. We should. 85 30 35 32. Yeah. Kai mwana witu. Tuhe namba cia thimu. And just in case you want to talk to me. Unaweza nipigia tu tupige story. Umererie mundu. Na noho mundu ekaga booking. Ungikona ukwenda kujita igongona. Ya. Angikona ukwenda maitho noho. 0725 Kai 0725 501 501 151. Tondu nä njå ä kameme nginya nä thikagä rä rio nä andå a diaspora acio matingä hå thä ra til kå hå thä ra Dennis Njoroge Dennis Karanja Njoroge menda mathaitwa matatu Dennis Karanja Njoroge 0725 501 151 kana till number 85 30 532 85 30 532. Nini danyiha muno. You're so brave. Thank you so much. And you know I'm a mother of a son. So waciara mwana cokeria Ngai ngatho. Waheo mwana uria waheo cokeria Ngai ngatho. Yes. Waheo wina ugima mwega wa mwiri cokeria Ngai ngatho. Waheo wina kawathe cokeria Ngai ngatho. No murere wega. And say hello to your mother. Tondu nä ndä imagine what she went through. Nitamsalimia. Nä å rä a tendete kwaria må no nä ngä amå rehe reke iganä re na wendo wa Ngai å thiä na mbere na kå må igana. Wona må ndå tarona kana wä na wathe tiga kå mwä ra kesho twarwo nä Denno othe ti kå hoya makoragwo makä hoya marathikä rä ria kå u merage ona må thenya å kameraga haujaumbika. And let me tell you something as we wind up. Yes. Angĩkorwo twĩ na ndagĩka methere karwĩmbo getagwo people like you. Na people like you ni Grams Morgan. Na ndauga ũguo nĩ tondũ arĩ nĩ ũkĩraga rũcinĩ ũkalend the voice to the voiceless. Nona platform ĩno heanaga tũke tũikare haha tũma encourage. There's a place up there for people like you. Thank you. Mũndũ ũkĩraga rũcinĩ aka make impact. However small. Ati nona mundu haria bara na taringi ndarahota gukira tondu ndarona ugathie ukamuria no ngukiria bara. You have a place up there for people like you. Hey. So keep doing what you do. Thank you. Yes. Your flowers I'm giving you today. Oi. Unafanyanga kazi mzuri. Mwena chef ha. Na fraternity yothe ya Kameme. Guga ni thengio muno. Na at least niguka. Na mugigwa no mwende njukage muthenya no genage tuhe namba icio ringi na nä twapina harä Facebook-inä 85 till number 85 30 532 na hiyo ingine ni 0725 501 151 keto hore rwimbo ruru rwa people like you. Thank you so much. Atujapiga outro acha kwanza tutoe kamasi sawa tumetomire leo.
Ngai athie na mbere na gukurathima. Thank you nĩ gũka gũtwarĩria. Thank you nĩ gũtũ encourage. Thank you nĩ mũndũ ũkwendete kwĩyambararia tarĩ we ũpĩte ũguo hiana. Ngai nĩ akũmũteithia kũnyiha. God bless you so much. Thank you nani nĩ co-host. Thank you for having me. Thank you. I don't take this for granted. Yes. Nĩ show nyendete gũka mũno kuma tene. Thank you. No gĩkanjĩta rĩngĩ no ngoka. Asante. Na no tũkũnyitanĩra nawe no gũcokera till number nĩ 85 35 32 na ĩkũruta marĩtwa Dennis Njoroge. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra subscribe Denno music. God bless you so much. No ageithio nĩ MC ũrĩa warĩ MC wa ũhiki waku. Mũthuri mũrata wakwa na thaa ici nĩ kamũciari kerũ egwĩtwo Ngoni wa Thũita. Ngoni ũrĩa wa Thũita onake amirire. Ndĩramũria unaniambia nifanye nini? Si utumie handkerchief yako penye wewe huko. He's my good friend. Ajera niwe warĩ MC ũhiki-inĩ waku. Tukĩhikania na gĩtwĩra tũgĩe ciana nyingĩ. Yes, aragĩa nyingĩ kũmũkĩra. But we look up to him. Oh my goodness. Thank you so much, Dennis. Thank you so much. Ngai enda mũthenya wa rũciũ tũcemanie kũrĩa nikiũguĩrĩirio si usonge huko. Atanka tu hapo. Turugitha rũciũ twĩ Mathare kuga headphones ciaku tumie Dennis. Humility. Where strength won't take you, yes. Grace will take you. We love you so much. Thank you. Okamundu gwitwo Dana abamira ngemira gũkũ mũthikĩria nareki korwo nĩ kĩgathagĩrĩrio Watha ũkamenyithio nĩ Peters Technical College nĩ tũrakonga tũkamera hong